twarana nawe korea kwaraganu wakinya irima-inĩ agatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũtuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake barĩ ekunawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Nani mwingine wewe? Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri DJ McGeorge in the mix. Oh, what a mix. Oh, what a DJ.
What a smoking mix with DJ Mac George Msape. Inoro's finest, DJ Mac George Msape. Oh, what a mix! What a DJ! Inoro's finest, DJ Mac George Msape. Isoka ire gothira hinya weru inyo ndi arendore kwa ni endani ya kanani uko kwalya kohetokera destiny ari kanani hinya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niro anga yokongua inyena lwakore diaga Inoro's finest, DJ Mac George Msape. DJ Mac George in the mix. How DJ wekere drink it like kapana ko igil na bawa DJ Mac George drink a little hoka pero yo ne dio rokete yakega kinya merongwena ati onga iwanyo ne pie isoka ire gothira hinya pero inyo ndi arendore kwa ni endani ya kanani uko kwalya kohetokera destiny ari kanani inya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niro anga yokongua inyena lwakore diaga inya taore abakuira alija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisia Corona uningere kiamai Ondo alenginye na ihenya Yumeani endoraga Anite tanda koroge iwo Nijue na mati ya uno No ange ode kainya wakure No unjoe onti kiembere Lina waposoke na duda Inya wa mwere na nyama Ona kisoka sikondwara Niro anga yokongua Inyena lwakore diaga Inya taole amakuire Ija kiuma karimeri Akigeye nyage tengera Kule paradisia Ebunele Pasauti ya upole Akili zangu Sikwelewe Rudia Kama vile pa mtoto Nisisahau neno lako Hebu nieleze kwa sauti ya upole Akili zangu sikwelewe Rudia
mix. What a DJ. Bwana ari thaa 10 hwaini tukitia dakika 46 muthenya mwega wa Hello Monday. How you doing? Ici ni tariki 11 mweri wa 5 mwaka wa 2026. Agikeno kingi muno tugikunyita ugeni niguo tucwacwe twe hamwe matura makwa nyimero atia gugu kwa inoro no thumbi na ruhuho na mwago tahana mwago ni ndwa gitumi kiu. Karibu sana nginya thaa 1 hwaini 2299 inoro KE Juguna Irimu official Karwimbo DJ MCJOJ Ugulino alio kuria gwitagwo Tetu ekuhuduka gatagati-ini ga kiumia giki ani ndwa gitumi kiu DJ MCJOJ. Nani mwingine wewe? Wewe. Ni aje? Fiti uko aje? Iko sawa. Aye. Nina huru. Uko aje mzee? Mimi niko fiti. Kijiji wako salama. Mweki. Ukipita pale panaitwa Mlimani ukuje maji mazuri Santon. Ndio. Pale Hunters. Traffic iliisha. Traffic bado bana. Au bado iko? Pale juu pale Kasarani bado iko. Bado iko. Hiyo barabara ilikuliwa na panya my friend. Lakini bado inajengwa. Pale wanajenga sewer line. Sijui kama bado wamemaliza kwa sababu sikukaa 2 hivi. Ngerire farafara ya Thika Road mweno yuki. Sasa wathiuruka uko mwana thutha uko imana Nairobi na kuria kianda one hu. Yes. Leo karibu sana. Asante sana. Wewe ko hana atia? Mimi niko sawa sawa. Kwetu ni kwema. Hali ya kwambira ni twanathondekerwo riri nyamo itagwo interchange. Najua zile interchange. I think nilipitia hapo nikienda Nakuru Saturday. Yes. Bana hapo tunatengenezewa interchange. Sasa hapo lazima tu confuse watu wa Mushadha. Udaini. Bali abago kama hitukite mate kumenya ule interchange iracenjia. Tele hali aliri. Tele hali ya Marwa. You know Marwa interchange. Hapo kuna interchange imejengwa hapo juzi. Sasa tunatengeneza ingine wapi? Kama hiyo hapo Kombira. Shaelewa kabisa. Sasa lakini tunaomba iishe kabla ya 2027. Ndio. Because our primary responsibility remains the primary priority. Remains. Hatujabadilisha ni kuondoa siafu. Kuondoa nini? Siafu. Kwa nyugeshagire. Kugiuka thuraku. Nyumba ri si nyumba kana kwa ng'ombe. Haya kwa nyugeshagire ni kule ciugo cia ng'ombe. We ciugo cia ki murithagia ki ku je. Aya okay, mundu toro ni agiukira ari sawa, tabanga muthenya wa mundu ucio njigwe. Tabanga atiriri uyu mundu ri aikaraga tumuigeha Mweki Santon Isipe maji mazuri tumuigeha area ya kwanyu. Tuge okay, niyo gwituru ni Mweki. Haya aikaraga Mweki. Haya mundu wa Mweki ni ende muikirie mweo wa rucini nawe umufangire muthenya order of business. Ni thaa 1:40 riu ni rucini. Aja wani acera cererwo ira arainukite anyuite gikombe. Kile liri. Nio create that. Sawa? Nadina no gokae. Ni Saturday. Ni Saturday. Nadina no gokae ga. Naone sawa. Dwe heka ugiukira igwe ndo nano gokore okwendete. For this or that other reason. Haya. Leuli ni okira. Tamuvangire muthenya njigwe. Niki egutinda agika. Ndu okira ri. Ndukiambiru itheti shower. Ti gwithamba rucini tondu arari ku agwithamba no nginya rucini ona utathite gukoma kiro nginya withambe maita meri kogurukite muthenya kama ndu agirwo gwithamba maita maigana wagirwo withambe maita 3 umwe withambe Monday Wednesday na Friday. Ati Monday Wednesday na Friday weekend uikare uguo utagire handu urathi kore thamba murutathi handu ethambeki mathia kanitha riu ure mundu twetathia kanitha ndaina kundu arathie for that reason ndabatara gwika atia
Agithamba. utindagire haya okay reke thambe ucio ni okay haya ni akira thaa igiri haya ni okay ni agithambe egwithamba ndagika cigana kindu ndagika 10 uguo ndagika 10 haya ni athera ni thaa igiri na ndagika 10 haya ta mubangire riu muthenya no ngari gwitinda agigithamba gwithamba ithiru ndakieheria haya ona ni ngurehaga cira wa tugu niguo ni ndagika ndwe kuria ugithamba maita matatu ri of course ni urethamba wega kuhinyia tondu nawe ni uramenya riu ni ukiri na kindu urethamba riu ndaiga riu ongo rucini withambe na hwaini ungiagirwo witikirwo ni mai ume giko gitia accumulated ni accumulation ya bacteria na fungo ega ukageta watiriri getagwo sloth unajua sloth naiona kale kakitu kanakuwa na kucha ndefu hivi kanaendanga hivi pole pole ni ukoi ginya keheragio barabara ngari cia ba kurugamia akuota mwana ako kauri ne ga slow o ati ne gakuragirirwo ni riri ni algae nona algae iria cikuraga rigitaka ruthingo-ini ni akuragirirwo guo tondu ni ararugama handu hamwe guo ta thikũ ithatu atari auma hau ni agukurirwo ni indo iuri haya ucio no nena gitumi kiaga gia gwithamba haya we riu no thaa igiri na ndagika 10 ta mubangire muthenya ucio njigwe ongo gutikire kiugu ni uma riu bafu ndagwithie gugitha breakfast tugeta mugate uguo riu agithie gwetha ri ndanoka na guira asa enda fresh o watha icio rucini uri ukaga 5 rucini nduka okay fine riu akamwira athiete nduka ri agetha kinyuthi yukware o muthenya kinyuthi riu thi ti Saturday ni Saturday ejagwo Saturday ni Saturday akienjwo riu thi ithaa kana mathaa meri tondu wa gugika ndu yukware ni yukware ati akandwo ni o Saturday agathwathwo ni nake ni ahikanirie kinyuthi fine naona okay ni akio uria ri wa gure breakfast achoke ale breakfast katika hali ya kula breakfast mpango ni vipi ni mabeste aja tamweherie piu tamuige anomo working day ndaigua wira mibango yothe ni uru ni ureko ndoro mwega mpango vipi mko wapi haya ni Tuesday utha icio ni wamenya thaa cigana ni thaa 5 na ku riu ni weekend haya muige muthenya wa kawaida wa wira mundu ndawithio wira kawaida wethamba bla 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 ukihariria so nenda job acio ucio ti mwandike mundu agwikara uguo atia ndino gikorwo kuri gutie na wira ndungiaga guthie mjei kama una nini tenda mjei uko watu wamiki wanaenda mjei wanaenda mjei ni mob sana haya ni jugaga ati mjei utako gutikoragwo inakuanga juga ati ni andu site icio ni andu mauma icagi magoka gwaka ku kumbe ni watu huko bado wanaenda wasi huko sasa tondu ithuiri no tuthia bado mjei na twina ng'ombe anyita riu normally ri muthenya wa mundu wa gicagiri ndungiuringithania na muthenya wa mundu wako wa guku mjini sababu tuko na ng'ombe tunaenda mjei nguko ya ndeto cia thuraku hau uhoro ucio kumete thuraku-ini ukwiraga atiriri thuraku cingithie kiugo kana nyumba waigwe citingithie kiugo na ona cingithie kiugo gitikwigie to gitira kindu gia kuku haida cenjia ndeto cia thuraku guthi kiugo giaku we tuna ng'ombe wild animal wild thuraku ciathie nyumba ri munatoa ngaje suna dawa zinanunuliwa wangu hizi za mututu mwagilie hivyo dawa kwa kashimo kale zile pale zinatokelezea ndio zinapotea ama zinakufa sana hizo upotea sana ni kuondoka leo ri na ithue twina national priority iria citagwo national priorities national priority kwa ndagika ino ri
ni kutoa nini? Dhuraku. Siafu. Zile zilikuwa zinaambia zitokelezee. Zenye zime-encroach kwa maisha ya wananchi. Manyita. Socially, economically, politically, emotionally. Manyita. Tuigashagacaine cia kuruta ki? Siafu. Hao siafu wote watoke. Manyita. Na siafu ri thini wa context ino ri ni politicians. A majority and ihinda ritire ho rekuga atiriri ati andu ihe kaundu governor marakira uguo ukamonaga na andu aria tutarenda no maretua umemwe na muingi niguo mabai time ndigetha mahote eventually magoka mauge atiri ona tutia mendaga thutha tiruto no makuri riu ne twakwenda tutira aya nduramendaga ona ithuĩ tutirakwendaga hatiriri getting the regime out of power is a national priority, especially irari ringire gukuhe atiriri beujithi the youth no mwaka matikae gutuika blinded ni andu makoretwo mari anyiti mbaru a thirikari over the time na mekite atrocities national atrocities cia kuhinyereria muingi kana cia kuiya indo cia muingi riu ati tondu ti arata andu aria me thirikari-ini ri ati riu nio tuka replace nao acio matureheria abana the youth of this country nio muhaka malaine na mebange na ngoro cia watiriri ati uyu ri ona gutuika ndarenda thirikari ri ona ithuĩ tiramĩenda take no onake tiwe turenda. Ushaelewa? Na kuelewa. Ati ino thirikari na wewe weri wikite maundu mahana maria mareko nendo ya thirikari. Now you coming ugiatire uria thirikari no iki njuru turago support hau ni njuru no tiwe turenda. Ushaelewa? Na kuelewa. Naelewa hiyo? Na kuelewa. Githagi kingi ni gukuhinyahinyiria icio ni tondu ni turugire atiriri ni twina a civic duty ya gutigirira atiriri tutiraikara tuli crooked ta society gatagate gato maundu maria mangi tumaundu twa tungitwekuo tugutuhinyahinya si ndio? In the meantime Majira ni maretha makiria ma matereva 300 aturera aria megutwarwo bururi-ini wa Saudi Arabia thondeka ruciuro waku na mushara makiria ma ciringi 48,000 o hari mweri. Toguo wika ni ugukorwo wina mweke wa kuona bonuses cia tirivo iria cietagwo ati mileage allowances. Angikorwo kiri dereva wina miaka 45 gucoka na thi ni ukoragwo na passport kana wina uhoti wa kuona passport na wina driving license ya guku Kenya ihitukitio undu ungitwarithia turera na wina experience ya ta miaka 3 we ni urabatarania kure kwa Majira. Mieke iraihura narua na mituki mieke iraihura narua na mituki ni undu wa gitumi kiu ni urabatara kwiyandikithia mbere othiete interview. Gutire mundu gwitikirio kuingira thini wa interview atabite kwiyandikithia niki ni tondu ndio marathie thini wa interview ni andu aria matanyitwo. Sherera www.m-ajira.com sherera www.m-ajira.com wiyandikithio riu wigire na kanya ka interview. Ni twina kaundu kamwe tu tuiguithaniirie ati Majira it's your getaway to global opportunities. Turorete kuigua matemo mathaa 11 cia hwaini umuthi ari muthenya mwega muno wa kindu gigito Hello Monday. Matura makwa nyune mahoro twambe tuigue matemo kana tiguo mundu itu niguo wana twacokererie na githaa gia kau gia tabarira ya shwa ni jitagwo Njuguna wa Wairimu getwo DJ the award winning DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe Mogene motare Inoro Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM
matemo ma mohoro. Andũ a bamĩrĩ itanyiheire 53 arĩa mĩciĩ yao ĩragomeirwo nĩ matuĩka ma tĩri itũũra-inĩ rĩa Gathogo mwena wa Gĩtuge Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩirie hathara ĩrĩa matũngĩtio. Na tondũ mwandĩkitwo Victor Kĩnuthia aratarĩria rĩu andũ acio methete mwĩgitio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ kũrĩa maratarĩrwo ũteithio nĩ andũ a wendi mwega. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ nĩ kwa member family ici citanyiheire 53 mahoete wĩgitio thutha wa matuĩka manene kũgũmĩra mĩciĩ yao na kũrĩa matigire mũndũ ũmwe akuĩte. Kwa baba mũthoni wakwa nĩkuo gũthiĩte ĩka ng'ima ũgatigwo ihiga itheri itina ta 400 cia kahũa mbembe na mboco itingĩmenyeka ihuana atĩa mĩgũnda ĩyo yothe nyitĩtwo hau tena tondũ ĩna nĩ mĩhutie biũ ona mĩaka 20 matingĩrĩma kũu. Rĩu gwitũ maĩ marahĩte kũu ona ndũngĩthambia nginya indo na ndũngĩikara mũciĩ ũcio tondũ wothe kũrauma maĩ. Even hygiene ona ciorore cirathiĩ ta sewage irathiĩ igereire igũrũ. Gũkũ nakuo rĩ nĩ kwega tondũ nĩ kũrĩ na mwĩgitio but the same tutirĩ na mĩikarĩre mĩega tondũ na gũtirĩ na privacy. Atumia na ciana marakoma hamwe na wathuri magagĩkoma hamwe na anake arĩa nene. O mũndũ araririkana ũtukũ ũcio waruo na maithori ũrĩa watunyirio ũmwe wao muoyo wake na ya gũtũngio hathara ya nyũmba cia gũthũkangio hamwe na mĩgũnda na mahiũ iria iramaheagwo boco wa oro mũthenya. Tũgĩikara hagĩũka mĩkondoro 5 hwaĩ-inĩ twarora andũ arĩa megũkua 5 ciana niĩ ona ndaraire na kũu kwauraga ngainaina tondũ ndonire rĩ ndingĩkĩũrĩra njũke ndĩũrage ningĩ saidi kaba ngĩikare na kũu mũthenya ũrĩa kĩrĩgĩũka handũ handĩũrage ngĩonaga tondũ matuĩka ndirona rĩ haha ndoka kũrara thimiti-inĩ rĩ ndĩraũraga ngĩona rĩu rĩ mũkondoro ũmwe na tita ũkomera nĩ arĩa maiganĩra ho na arĩa maiganĩra kũringana mũkondoro ũrĩa ũigana. Mwĩrĩ twĩ sawa but gũkũ kũngĩ rĩ tũtirĩ sawa na no twende o toguo mheshimiwa auga matũthamie. Thirikari nene kũhĩtũkĩra mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma ũteithio wa mĩkondoro mĩrĩngĩti irio hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma nginya ciana. Na mũthĩ gũkĩte kũrehe my personal support and my government support turenda kuhakikisha ni maikara the life that they are supposed to live tondũ andũ matigĩte mĩciĩ yao. Vile vile nĩ tũrarĩtie na national government na CS wa housing na hamwe na his excellency the president. Oroho Mugo augĩte thirikari nĩ ĩranĩire kũmagũrĩra mĩgũnda kũndũ kũngĩ amu hakuhĩ na itũra rĩrĩ mĩaka 2 mĩthiru no kwagĩire na ituĩka rĩrĩa rĩoragire andũ 6 na rĩu kuonekete nĩ ũgwati mũnene. Turatuĩka mĩciĩ ĩno yothe identifywo na mũgũnda wethwo mara moja na gũkũ rũgongo nĩguo at least o family heo nuthu ya ĩka na nuthu ya ĩka nĩ handũ magũkorwo magĩaka alafu nĩ tũkũmethera title deeds na tũmakĩre nyũmba ya kwambĩrĩria. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Atongoria a ndini ya Akorino gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie ya Kenya metheme kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ ya gwaka thukuru wa mathomo ma kĩndini ya Akorino Israel Bible College mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Tabarĩra ĩyo ĩrarũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ President William Ruto. Atongoria acio a kĩndini makiuga nĩ kũguna a Kenya othe. Mwandĩkitwo Salome Murugi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũcio wa Akorino bũrũri-inĩ Paul Gathugu marauga atĩ thirikari nĩ koretwo ĩkĩhingia tabarĩra makanitha-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na atĩ hatirĩ mahĩtia rĩrĩa President Ruto amagũrĩire kĩeya na akanjĩrĩria kũmakĩra thukuru ũcio na ũguo makauga ũteti ndũkaingĩrio harĩ mwako ũcio. Oya andũ arwario rũũ ndĩraria na gĩtĩo kĩnene mũno kĩrĩa kiumana na Ngai tigai gũtuĩka andũ meũiru marĩ ũkari tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ya mbere Akorino nĩ mathiĩ gũteithio muone tarithio twakua mbeca itũrĩte ciũkĩte central itũkĩte ciũkĩte makanitha macio mothe mbeca central makĩtwo maingĩ na cia iria muhetwo nĩ thirikari nĩ nyingĩ kuma hĩndĩ ya uhuru ithuĩ tũhetwo cia irĩkũ nĩtũgĩi na gĩtĩo na inyuĩ mũkĩaria mũkamenyaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũikaraga rũgũrũ rũrĩa rũirwo ngingo na nĩ ngũmuoya na gĩtĩo mũno mĩario yanyu mũkĩaria mũkaragia mũrĩ na ũgima na mũrĩ andũ maramenya ithuĩ tũtikaraga rũgito-inĩ rwanyu tondũ rĩu maũndũ marĩa mũrahana ta mũraria ti magũtũma rĩtwa ritũ rĩnene nĩ magũtũma andũ arĩa mena nja kũgĩa na maũndũ marĩa onagwo nĩ andũ atĩ nĩ tũrahĩtania ta rĩu ũhoro wa mũgũnda kũgũrwo nĩ Ruto mahĩtia nĩ marĩkũ gũtuĩka nĩ kũrĩ mũndũ wakuire mbeca ndauge mbeca ũrĩa atwarĩire tondũ mbeca icio cia mũigai wa Uhuru Muigai wa Kenyatta no nginya nĩ arutire mbia no nĩ kũrĩ andũ marĩire mbia icio. Makiaria na andĩki a mohoro gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria Ruto nĩ ũndũ wa kũmanjĩrĩria sako yao ĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre yao.
atureheire nduano ti thamaki atureheire tondu twa andu manareherwo thamaki makaga guteithika muturire-ini wao. Nyamu ino itu iretwo Akorino Israel 64 Sacco ni nduano ya bata muno atureheire tondu mukurino wothe na aria othe arata itu twinao hakuhi matonya sacco ino itu megwatira nduano ino tureheirwo ni muthamaki witu. Horo uria wa ma ni makainukia thamaki, ciana ciao ni ikainukia thamaki na muturire witu ni ukugaruruka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Matuma mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra ona cia handathi na acara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Now, the only thing we have. Shua. Round 2. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro, nekuomochie. Inoro. Shesheni No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Vil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Stand by. Aikariaga koe. Ginyage koe. Gatito. O ginyage tito. O tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Ungindora ri nuonaga tangoragwo na mutwe mwega Ni nyonaga wina mutwe mwega itarakimenya kana urari uhoro wa shape kana mwikire wa maundu ni mwikire wa maundu we ngoretwo ngika tu maundu na nobody is appreciating niki giatuma withanganirie kana wina mutwe mwega ngeciria hihi ri ni nienda nitende we mani ambiwe asanti badara ya niende zangu hau hakiri na thina tondu githe tuwe wakinjira uhoro wa tenda we manenda zako riu ungika kaundu kegocoka uikare hau weterere ngatho ni ugukwira hau na ndukuhota gwika undu ungi mwega wetereire ucokerio ngatho ugukurira hau Wadaro ni ngwenda gukwira undu umwe na uthikiririe andu aingiri ni aria mathirite hinya wa na thiini
nĩ ũndũ wa gweterera kwĩrwo thengio nĩ tondũ wa kaũndũ eka nĩguo kinya gũkĩria mwana wene bara areterera rĩu ikare hau mũcokerie ngatho nyina oke akwĩre thengio na kũrĩhe na kũrĩhwo mũno kũrĩhwo mũno nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo wa andũ kwenda gwĩka maũndũ mothe macũthĩrĩirie marĩhi no kwĩ maũndũ mangĩ twĩkaga twetereire ũrĩa tuigire atĩrĩrĩ weka wega nĩwe weĩka nĩ ndĩraumĩrire kambĩ ya aitũĩ na ndĩratũma mwanake angũrĩre mbahaca handũ mũkĩra wa bara ndĩramũne kĩbaũ andehera njĩra atĩrĩrĩ ndũkĩka 50 ndĩranji tondũ woguo ndamũtũma na kĩbaũ o rĩu mũrĩhe na 50 ndĩmũrĩhe na 50 nĩ thĩna ũcio nĩ thĩna twĩnaguo mũno koguo tini ndĩna thĩna aca nĩ thĩna wĩna andũ othe tondũ thirikari ĩno ĩkuona maũndũ marĩa mekuo rĩ tuonanire maũndũ mothe nĩ makũrĩhwo nĩ tũrĩte ndaini ona mwana athoma wega ahĩtũka rĩ arenda kũrĩhwo nĩ mũciari haya githĩ ndarahĩtũkire arĩhwo nyina erwo aruga wega rĩ arĩhwo atĩrĩrĩ wa ndaro mũkamia kama ng'ombe wega rĩ arĩhwo rorĩo twĩke atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndaigua rĩ ndũreke thiĩ ndanuke maũndũ mau ke tũrokanĩre ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com o riu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu ugetikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Guthii no getigira nditimono ya andu ethi. Horera riu ni tukurumbuitie Ngemi Seniors Agikuyu Premium Experience. Tugutware kahora mwago muhoreru wina iniare wendete wina mugithi na ngogoyo ethuthere ngoro turianire iro citu cia Ugikuyu na tukundanire ruhia. Nitucemanie Tigoni weekend no ya tariki 16 mweri uyu wa gatano. Hinya star 826 star 170 hash. Ngemi Premium mwago mufashirire. Ngemi Seniors Edition marigotandro na Inoro TV, Inoro FM na Citizen Digital. Riu no wirorere Inoro TV live thini wa Citizen Digital ida ororio the orio kuriori. Ni urenda kurika thini wa kothi cia uthaka. Lintons Academy ni ucukurire ihotanire hari guthomithia kothi cia hair and beauty. Tuheanaga kothi cia hair dressing, beauty therapy, skin care, makeup, nail technology, kinyuthi, braiding, massage na kothi ingĩ nyingĩ. Wiyandĩkithie na ithuĩ intake-inĩ ya May tukunengererie certificate ũngĩruta nayo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa mĩhaka ya Kenya. Tucerere Nairobi Westlands Kenrail Towers na Mombasa SBS Marigiti. Hũra 0714-870-037 kana twandĩkĩre email info@lintonsacademy.com kana ũcerere www.lintonsacademy.com. Lintons Academy, your hair and beauty career starts here. Mirango ya wandĩkani Dubai rĩu nĩ mĩhingũre. M-Ajira rĩu marandĩka atwarithia nduthi 250 makarute wĩra Dubai. Haha nĩ hohorori tamaka ndũrarĩhio na kĩmbere-inĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩire ũraruta wĩra mbere marĩhi ũkarĩa kahora kahora kuma mũcara-inĩ waku wambĩrĩria kũruta wĩra. Kĩrĩa ũrabatara nĩguo wĩhurĩrie kamweke gaka no kĩbandĩ gĩaku na passport ikinyanĩirie ikĩro. Ũrathũkũma nginyagia ciringi 90 mweri no ũkaheo nyũmba ũtekũrĩha, ũgakuo ũgĩthiĩ wĩra no ũkainũkio na full medical insurance cover tũrĩa watho wa wĩra wa United Arab Emirates ugĩte. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo. Cerera m-ajira.com wĩihũrie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Wabateire maini Oikuruke mekuruine
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Oh, what a mix! What a DJ! Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ndagitekere maine tuo gwetha Ngai, ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi, nindaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa, Ngai wakwa ari na undu ngianjigire, ndakomete nja-ini cia kihota Jakubu, akomete andu ana kuu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa ekwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra, tondũ nĩ mũndũ wothe kanyihanyiĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyiagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ, korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Mũrangĩri wa ngoro yakwa, nĩũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue, na ũkanyonia wendani na tha,
ona maundu mega ora muthenya tiganira Ngai orare wa mwana wakwa irare wakwa ringikira weru-ine mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere. DJ Mac George in the mix. Maya makama kwa maya ne maradime tone gai kira yonde dere hutagia gega derema geka gashera mena hinya wa gudode kotoga. Maya makama kwa maya How DJ wekere bring it in na ikabana kuwa igila wawa DJ Mac George nani mwingine wewe ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Maya makama kwa maya ne maradime tone gai kira yonde dere hutagia gega derema geka gashera mena hinya wa gudode kotoga. Maya makama kwa maya ne maradime tone gai kira yonde dere hutagia gega derema geka gashera mena hinya wa gudode kotoga. Dimuragime kiumagara na dimuragime gisoka korea wothendere mathaga fiva ya Ngai hamwe nanie. Dimuragime kiumagara na dimuragime gisoka korea wothendere mathaga fiva ya Ngai hamwe nanie. Maya makama kwa maya ne maradime tone gai kira yothendere hutagia gega derema geka gashera mena hinya wa gudode kotoga. Maya makama kwa maya ne maradime tone gai kira yothendere hutagia gega derema geka gashera mena hinya wa gudode kotoga. Oh, what a mix! What a DJ! Rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũire ũkombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Nĩatĩ mwathani akĩremwo nĩatĩ mwĩrĩte na ndaiguĩte nĩ maigana ũmũtetetie aroria nĩatĩa we akĩremwo Ngai wa arĩa othe marĩ muoyo nĩ ũndũ ũrĩkũ
finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Ni atia wewe kiwa ne hotera ni para shiga na wero ereire ukahonoka wewika raugira modara ne modo otirio tani atare bara no amweta no areoka otire kiri makenene otire mokuru moriku ona kana roe roareta rogegereria gaya konokie ohane ale otire kiri makenene otire mokuru moriku ona kana roe roareta rogegereria gaya konokie ohane ale. Oh, what a mix! What a DJ! Unaigetweka ndedera ugura mukuru weduma tayageku tigetigera owati wore wegana utugire nyuma gathutha matuku mothe mamuoyo wakwa Jesu yedesawa otirekere makenane otire mokuru moriku ona kana roe roareta rogegereria gaya kohonokie ohane otirekere makenane otire mokuru moriku ona kana roe roareta rogegereria gaya kohonokie. Mwahinyĩrĩirie mũthemi mũkĩhotonia iroto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara mano wagethenu ondo hinya wathĩnĩthia ogĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njatha cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara. Mama
bwana riu thaa 11 ina ndagika 30 riu ni thaa 11 na nuthu guku ceceni hakuhi nawe tugithangia keri gia tabarira ya shwashwano ageithio muno mundu witagwo Rachel Jenga agugeithie kuma itura ria Baghdad bana itura ria Baghdad ni ukulimenya ri kundu gwitagwo Baghdad ni Iran nama ni Iraq kabisa Iraq ne kuri ngumo nene muno ni undu wa kindu gitagwo the Iraqi Civil War ndio kumenya ogwo yali kumwaka ni 2006 miaka-ini yo githe Iraqi Civil War kwa ina bara nene muno kuu na of course ni gukihostete gatagate ka njorua cia urui iria ungita athungu kuma America ri ni matumaga twite andu acio terrorists ni matumaga twite andu acio terrorists but looking at the political dynamics cia matura makwa uri utiga maingagirirwo ri matiko na problem mabũrũri macio mena hau Iran Iraq Yemen ni gukoretwo gwe very shaky ndungigutara gatagati ka mabũrũri prestigious Syria riu mabũrũri mau ri otigane kuingĩrĩrwo ri external kana western encroachment athũngũ ri actually ni ngukweka rugano ga rĩrĩ kwĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere gũkũ Kenya muno makĩria ri gĩgĩcokanĩrĩria atongoria na diplomatic corps cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa na manginya kũrĩa gũgwĩtwo kũndũ ta Faranja tondũ Faranja nĩwe ratongoria president waku etagwo Macron na nĩ arĩ ndari thiangu ĩtũrangĩte ndũngĩhota kuga ũguo gũkũ nĩ ũkũiguĩka totally very hospitable totally mũnyitani ũgeni ndũngĩkaũndũ mũndũ mangĩcera gwaku mena madamu ngũrangu we mwene rĩ wĩigua mĩra atĩrĩrĩ baby tupewe kahawa ama chai as the host ri ndungiambia gukumithia wendo wao hospitality ndira guthomithia wiki uguo just appreciate them as your visitors then indagikeo then mathie ri we mutigwo mukira na no ni mutumia wake andu ngoretwo biretha kuona uguo nĩkĩo rĩngĩ mũndũ aremagwo gũcera na mutumia tondũ nĩ mumaga moinũkari acio mũgũcereire rĩ magatigwo makĩmũcambia mwĩna mutumia waku kai nĩ mutumia wake ũrĩa ararĩa kamande President Macron marahosti kĩgomano kĩu me jointi na President Ruto kĩgomano kĩu rĩ kĩretwo Africa Forward Summit anyita na nĩ kĩrongoreirie actually kwĩna wĩiguano I think 11 bilateral cigatagate wa Kenya na bũrũri wa Faranja of course nĩ priority kũrĩ gĩtarũ kĩa Africa gũtuĩka atĩrĩrĩ atĩ no kĩheo mweke mũnene however ira ndĩiguire Kalonzo akiuga atĩrĩrĩ it is more than what meets the eye atĩ ũguo mũrona rĩ toguo tondũ nĩ kũrĩ na ũhoro wa francophone nĩ mabũrũri marĩa maragia gĩbaranja gĩtarũ-inĩ kĩa Africa of course icio ciothe cibĩcagwo na rĩrĩ na nĩ kũrĩ anglophone na francophone anglophone nĩ mabũrũri rĩu ta ithuĩ English speaking African countries iria twaragia gĩthũngũ tarĩ rũthiomi rũrĩa rũratũnyitithania na outside Africa thiomi icio ciothe itikoragwo ci citũ ithuĩ Africans gũcenjania mĩario what connects us beyond Africa kĩu nĩkĩo kĩratũtua anglophones kana francophones francophones rĩ nĩ arĩa rũthiomi rwao the third language is French of course their local language iria ta Gĩkũyũ Swahili rũthiomi rwa bũrũri na rĩu rũthiomi rwa gatatũ rũrĩa rwa manyitithania na nja
Africa itondo to korokoro cia guku ati wantamu agaga amatagi agaga gavana Kahiga ito maundu tu beyond akuja Africa ri kira tunyitithania anyita riu Kalonzo roiga atiriri mwatuka wa francophones mabũrũri maria maragia kiria gia shapire andu matuike anglophones na francophones ni kindu gigwitwo ukoloni. Who was your who colonized who? As we were colonized from the UK, kugwo ithuĩ twatua kwaria rũthiomi rũrĩa tũraria rĩ tũngĩra gũtũma rĩu gĩgeta rũracama kamũcamo kangĩ rĩ ĩkũrĩkĩra cengi tũgetauge kwa mũhiano Gĩkũyũ ũgĩkĩra cengi rĩ ũkũ atĩ you know of course well as a matter of fact besides that nonetheless na gwitũ ngĩka tũtahũthĩraga neither nor there na ngeithi hũthagĩra we nĩ hũthagĩra neither nor ngeithi mũno nĩ otherwise otherwise atiriri itajira atiriri we nĩ hũthagĩra neither nor there nĩ hũthagĩra neither na nor imwe anga tũtihũthagĩra no njega ũĩ no ndũngiuga atĩrĩ neither myself nor my wife has eaten regardless neither easily they have that language rũthiomi rwitũ rwa gatatũ rĩu mabũrũri marĩa macolonizĩtwo nĩ Faranja rĩ rũthiomi rwa gatatũ nĩ French rĩu mwatuka wa especially mwatuka ũcio wonekire mũno hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano kĩa UAC UAC nĩ AUC kana UAC African Union Summit commission ne AUC commission hĩndĩ ũrĩa twathuraga rĩ hĩndĩ twathuraga bwana ĩrĩa gwĩtwo Raũri hĩndĩ nĩguo kura ciatarana gwatirĩrĩ mang'ethanĩire na kanda ya Djibouti aria a Gĩthũngũ na aria a Gĩfaranja ũrĩa voting blocks na of course iria ingĩ ciĩtagwo economic blocks economic zones ta COMESA COMESA na nĩtwathoma maũndũ maingĩ COMESA twathoma ndeto cia COMESA matikei nĩ si ageithio mũno no egũkũhe ndeto icio by the way na mbere no rĩ wagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Fantastic Njogu ndakwĩria mena rwĩmbo rwega mũno ndakũheire ũhoro ũcio mena rwĩmbo rũretwo rĩrĩ Kanyoni kabad harĩa ũtambo-inĩ wa YouTube ũngĩtuerera ihinda rĩ nĩ ũrĩtũcurĩria na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo aikari akũrĩa gwĩtagwo Gakũĩ mageithio nĩ Felix Kĩaria na kũgeithia na wageithio nĩ Sun City of Matara wageithio nĩ Kariuki Mũcovi wa Gathambi wageithio nĩ Ndirango wa Famco na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo AnQT wajua QT yule mdenge mmoja wa Citizen anasema kusalimu QT vipi wageithio nĩ Dr. Gashoka Kiongo Ashoka wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ wĩtagwo Mary Michael Ndirango mũno mugeithia muno ni Peter Irungu Gashao kutoka Siaro Siaro ni kwema ageithio ni the Danish diva Wanjiru Karuri namwambie bado ndangojea mdenge akupange na mdenge wa kutoka majuu kwa Mgoso ana Mgoso mwenye asili ya Kiafrika mrefu kama farasi vile refu pepe utaki mwenye asili ya Kiafrika una damu ya Denmark akikuja na mpimba unaona kama ni mweupe pepe siongee Kizungu la hasha ongea Kidanish ajira gogeithio ajira Karuri na nĩũrageithio mũno nĩ andũ akuma Naikuru yes kũndũ gwĩtagwo Jacaranda Sports Club bana Saturday nĩũrageithirio nĩ Kamau entertainment manager wayo base na Gure wa Marefe Gure anacheza bendi ndio nimekusalamia sana na watu wote wa Nakuru wamesalamia watu wote wa Inoro
bana tutarudi huko tena, twasija tutaenda. Ageithia ni mundu gwitwa riri mwarimu Francis Mongai ajira goithia muno. Okay. Francis Mongai akoragwo kula gwitagwo Rodiani. Rodiani ni kundu hihi Rodiani ndi ndagerera ku oneho najira goithia itura ria uritago kamuingi tu bwana atiriri na ndero goithia muno no na muthuri ungi witagwo atiriri witagwo etagwo Mr. one yes I na wageithio muno ni riri ni muthuri witagwo atiriri Difa wa Thandi ndageithika Difa wa Thandi ri nitwa inake muthenya wa Saturday Difa wa Thandi ri aturite MC wa Hari Uthiru unaona hiyo ndio hapa Uthiru hapa aturite MC hau Uthiru unajua ni ucha kwetu Uthiru ni ucha kwenu pale 87 bwana Difa wa Thandi twari nake muthenya wa Saturday handu ndamubataire tukiaragia tu maundu guo twa bururi twaragia ri riu agiiteka kuhendeto cia riri cia Uthiru uria guikarite uria siasa cia county ona ciregariura riu ni njira ngugeithie muno kuria gwitu tumwitaga MCA tubuta Honorable Difa Thandi bana Difa Thandi ni muthuri mwega ni muria kana ni we bari ya Ragui aria haha hanyu guku kwanyu no hau ndaguo orami ni wenda ngirigo ni andu bari ya Ragui ithi ndio ni kwanyu ngane kiria ni muri hitwo damage cia arami igire mwana reho damage cia arami atene ati bara laminera yani kurochi mugunda icio tuthia kuria nacio kanyungu ni oi bari ya Ragui me hau hakui faraide ndoni kwanyu ni faraide no hau faraide kwanyu ngari igithuka uria cithukaga ri ituike ni yathuka steering yarwa mwena wa left ri kumukoro ku mugiruga gatowero niguo ni kweli kabisa aguka witu ri aguka wanyu makigaya na njira aguka wanyu ri ndio riu ni tene ti thaa ici ndio by the way riu aguka mekira meyo hagatuguoya karua arabu ri atiriu ri oraruria ri akekira kanyoya ga ostrich Hadi usine uranywa asusu hagakarua ya mutwe ha mutweri akeo hata kariboni kau bado no karua kagaburi akeo agekira gikundo ha thutha ha street kurugama utari kairio ri agekira mutinga wa ostrich kahuti ga ostrich auri ari aguka wanyu riu makiambia gwibanga uria mekuona riu kundu mangiseto riu ri aguka wanyu magithura handu hega muno very prestigious aguka witu ri ati matienda guthio mauga ne guthio ne kiria ne ngari na mibira ne muithikiri meta mibira magithire riu na hau kianda ri muru no riu acio tiehire ta aguka wa Gordon aguka wa Gordon ariangi makigaya namwe riu magoka gukuthiru kwanyu na mundu gwitwo Thandi aguka witu makihenio ndasi igithie na mbere ri o mari kuria ndasi-ini kwina ngime guku boardroom nio maragayana no list no irathie kimatigana kuria kianda haya riu ri ithuĩ ri aguka witu magiuka kuma ndasi-ini ta kindu thaa 8 ya utuku makioya niki mutai muratwikira magikirwo list-ini aguka Gordon ri matiramenya ni kuragayano matiramenya uraki
Ga godorire Marina awilo longomba kashi na karua azedikaiwere na midenge uri guka godorire ni mwegega rucini ruru rungi listi ejihuru ri makiandikira marito haria thi magitwarwo Ndaragwa riu ri na aguka acohire ni mamburi aguka acohire mamburikite mabreki ri kamwira mabreki ha gacaini ri magikirwo mucere okira thiko ya gatatu ri guka acohi riu magiukira thiko ya gatatu ri riu mucere wa rika ri mokira thiko ya gatatu makio hi na nä tå ngä ahä two nä toro mareciria atä megåcå ngä te o hä ndä makä rwo atä rä rä haristi yaneanirwo iyo iyo kamwaneanire tå tarä kuo ä mwakomete o haha wakomete hau waurite blackout iä rä agukanyu hende o ri riu nio mari wajanja riu guku ntao riu of course inyue riu inyue agukanyu ri mari the second grade riu ya ujanja so of course riu naho kuma west guko uri rira kuku no kwari na aguka riu aguka cio ri o matia nyuaga ne mathi ya kanitha nona hii agukanyu mari atoti agukaitore jo itonge twa tukuhe uguo urona twena gacuba gakuhe uguo manyuaga tu na aguka acohire nio merugagira miratina gikigayano kia mbugi kigayano giothe gukigayano Nyandarua o magikorwo riu Laikipia ni kunene muno kuria riu we muikaraga ni gubatie gukuonia atiriri thiini wa the political seasons iria ciari kuo that time ri where you belong because the political season iria ciari kuo hindi yo ri nacio bado no ciandita mainaga ati inyu mugucetwa tondu ndu ni mamenyaga ati barabara iragera guku igathio itware andu guku andu magathie along magaka ku iria cietagwo linear what linear settlement no linear settlement uria andu makaga hakuhe na bara then migunda igakorwo na kuu thutha icio ni ma linear settlement sindio bana ile 11 ila dakika thina cere tigetie dakika 12 guku ni kwa Inoro ni turaigua wega muno mena ane gucagura na guthikiriria ceceni hakuhe nawe Majira ni maretha makiria ma matereva 300 aturera aria megutwarwo bururi-ini wa Saudi Arabia thondeka makiria ma ciringi 48,000 o hari mweri undu umwe na kindu gigwitwo bonuses cia kindu gigwitwo tirivo icio cietagwo mileage allowances angikorwo ni ukiri dereva wa guku Kenya wina miaka 45 wina passport kana no uhote kuona passport no huthu ukorwo ati wina driving license ya Kenya ihitukitio undu ungitwarithia turera wina miaka 45 gucoka na thi na ringi ni utwarithitie ngari icio makiria ma miaka 3 wene we ufatarainie kuria bururi-ini wa Saudi Arabia mieke ni raihurana ruo muno ni undu wa gitumi andu ni mareyandikithia ni undu wa gitumi kiu andu ni mareyandikithia mbere ya macokete guthie interview gutire mundu uteyandikithitie uraingira thiini wa interview ni tondu andu aria maraingira ni aria matanyitwo ni undu wa gitumi kiu cerera www.m-ajira.com wiyandikithio riu ni ukugia na kanya gaguthie interview na hihi ona kanya gaguthie bururi-ini wa Saudi Arabia. Majira, it's your getaway to global opportunities. Riu thinacara itigaritie ndagika 10 tu. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro
yukia ngeithi tabarira ne unduire witu jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari Yambu Gikuyu oi tukugoma no haha ndaguthaitha okarikire haha no tuhete boy handu hothe thuri magoma nona kana hatire mwaki ucio ni bui kana kariki ni kiruru ni aria mekaga atia na tondu thuri tele maikaraga murure-ini na tondu mwareguo wi haha ndaramenya bui ri ungitariria bui niki maitu egwitwo atia turutie hau maitu na kai undu ha wetagwo atia maitu etagwo muthoni aya ni mahana na muthoni uyu ni mwari wao mwiritu aitaga na mwari ni mwari wao akonda kiri ni ugukira kana ni murume kana ndariri kuma riu umuthi na ndagangicokie ri akimenya gititagwo mwari wa ngania ni ndikuga acoke wari ukinjira ngire ndikuga acokie na ni warakara haya uka muthe ni ndorete ngamenya atiriri rwanjirire marakara ni gatei imuciari uyu wa mundurume ri angikorwo ni anakarite ri na ndaramenya ri agirire kuhorohia marakara maya atia muciari aya gukorwo ni iguite iundu kana mwana ni ekire kiundu kana mutumia ni ekire kiundu arakaruka agia na marakara ma thiini undu mangicungiriria rumena ona kana kuruma mwana tondu ni amurakaria twaigite iyo atiriri tondu mbugu ino ni ta wi bururi mugima muthuri ambe anyitiririe marakara make no turaigire kuhurudi ona taru ungithie gwaku ukore ni thainya na mukagu ndari hindi ya rugari kwanje ni hindi atinangia nyeniri ni urabatara guthie uthiete toro ndungiri toro nduthie wigire nau ndurabatara kumuria nikio tarugite akiwe wira wake ni atakire muguruki agakorwo arenda kurutia hau ndatonya ninge thainya ningumuria kai gwacererwo atia tiga nake tondu ona wamuria ri uye taka ni mutingo ya kwarite tangari mukurutia hau na yukugia bitika terairagirwo ni Kamaru athikere rumere nyumba wakauria thani uroke gikombe na niwe ndakorire mahinda mana ndaigua ngeigua mbukwa mundu na gutinerwo ni muici ni kwang'ania ndugathi guteithura mbuyaka mundu na mukari umuthi ni giteithuragwo nuka eyo thimu reke tweheri tondu umuthi ni aguruki mekuo ndakwira reke mundu atakorwo anyure indo ciake akoria mukaija kumutemenga kana ona mutumia ni ahura murume na mai mahiu koguo ni wega guteithura tithaire ya tene tondu hata kwa guteithura kwa gukianaga kiimba na kugia na gikuna ni ugwati ni ukuringana na kiuria giaku beya beniri uma muthuri ahetwo gitio ni Ngai agie na uithe wa guku thi niwe wina uithe wa thiriku muthuri wothe uratembe oguo kairuta akaetagwo muthoni no kamukore kamwire baba ni itereke ngwire kiuria kimwe taru na haji karita reception ri no ndakone kairite na kanjuria kaundu ndacoka nagatigana wa kiru ciretwo wa ruguru handu hari hau riu na gatikunyootokete ndanagio ni turi tuingi kundu kuriku turatothe mwina tuo guku tukanjuria kiuria kia mucie kiuria gia kwao kiuria kia muturire wake no eneke tondu ni arona ndi muthuri ko muthuri ni ithe wa andu ingi ena iti ya kugio oithe tondu wa uithe tondu gigaka kindu gakarora kina muthuri uyu gitari kwao niguo kana gatekona riu ri muthuri agicoka araka yatigire bururi u na Ngai niwe muhete uithe undu ucio munene muthuri angiona murakarie ri niguo urerwo ni athuri akirira atiriri wambe uika utore kukiatereke gukia kwarame reke muthore ngeigiri icigo iceri cia kwamba kwika atia kuhorohia reke gukia kwarame reke maimaje umatikinya gome mahiu ni ukuhia reke kithigi kia githire undu wa kanora tarugera mundu aikia mahigari reke ikia noge eko ne kurumana reke arumane kia anoge ni ona kana gwita nguyu tuku mugima ndangita na mwaka na ndangita na ninge muthenya uyu ungi na gutire baro ngikihurwo mwaka ucoke orokerwo acha no akamukori no ekunoga na ne ngura Benjamin ona kura ni party ya kurwa dukane tikire kurigwo ngundigire tuno kuri uri iromaneire niki inuka ni no nga mundu wahutie mwari wa macaria ucio no kana kagunda karia ngugia hete wagatatu ni mwana wakwa
kana indo ciakwa we nĩ tũkwĩrana no eko nĩ ũrimũ wa bũrũri ngũra ngũtige ta ũrĩa Jesu njiguaga ehithaga tondũ rĩrĩ ingĩtĩkĩra ũhũre ũnyonjie kana ũthũkie maniũrũ tũkĩrũĩra ũrimũ he harĩa mũndũrũme ngĩnjia marakara he harĩa ũngĩrakarĩra na ndũngĩrakara ningĩ ũkĩũrage kana ũkĩarie ciugo ndũrũ especially ta wĩkĩrĩtiria mũthamaki wĩna andũ aingĩ mũno mũraria nao ndeto ici-rĩ mũigĩra mũndũ ũcio araria ũguo nĩkĩ areka ũguo nĩkĩ rĩu rũciũ twoka-ĩ nĩ tũkahutia ndeto cia mũthuri wa thamaka gũkũ warakarĩte mũno kaũndũ ekire kaũndũ anagweta na andũ nao magatheka oleho ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno kĩrore manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1 na ũheo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranirie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Agricultural Society of Kenya nĩ maramunyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ ma Mount Kenya na Nyuki Regional Show rungu rwa theme Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Nĩ tarĩki 20 nginyagia tarĩki 23 mweri wa gatano na Nyuki Showground. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie ona ũrĩa tũngĩkũria irio cia kũigana. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public na private sector, hospitality, sekta ya gĩthomo ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana. Nacio ikundi cia mwanya ta macukuru, arutani nĩ ciringi 200 na warutwo nĩ ciringi 150. Ningĩ nĩ ũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua ndakuona nĩ ndagĩire thayũ gĩtwa ngũhe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩria nyita hakuhĩ mwendwa ona wanginya ndingĩigua ruo bwana mamwedo gediganie digetoria turokea gafata totare nawe no saga gera
atiriri ndeto icio cia wendo uria wa maari mundu ndahiũhaga guciona ona kana gucigua especially thĩinĩ wa modern society ri wendo wa ma nĩ wa replaceirwo nĩ independence wiyathi wa endwa ati do you know by the way na ithaa rĩrĩ ngene gũkweka karũgano kau nĩ ndĩrenda njikare ngĩkũhea tu story gũtirĩ hĩndĩ thĩinĩ wa unreasonable marriage kũngĩtuĩka atĩ we na mũtumia waku mũrashare wiyathi wa gĩcunjĩ kĩa 50/50 there is nothing like that irrespective of how modern we can get ati do you know why tarĩu ũrũgano ũrĩa ngũkũhea rwa mũndũ ũgwĩtwo Ndibari Ndibarandi oimĩte kũndũ kũngĩ no ndamũbataire on that material day koguo ndĩ mũciĩ rĩ ta kĩndũ thaa 3 rĩ nĩguo anjĩrie atĩ rĩu rĩ ndacoka wĩkũ ũguo ndĩ mũciĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũnjeterere handũ fulani njũke ho aya ngĩthiĩ ngĩmũkora hau aikarĩte wanyita hĩndĩ nĩ thaa 3 na nĩguo ndauma mũciĩ ikwa rĩrĩ nake mũtumia rĩ no akorwo nĩ abataire mũndũ ũcio nĩke thaa 2 kana thaa 1 na ona thinacara na 50 ya hwainĩ nĩ ndangĩhũra rĩu ĩka ũguo athewe ya hwainĩ ĩka ũguo teng'era na hau reke nduge gatoero ke haha gathwa na njuke conventionally gutire 50-50 niguo there has to be someone who enjoys about 70 and the other one 30 in terms of wiyathi wanyita it doesn't mean that ni kuopreswo it is just reasonable ati mutingituika athuri eri riu twendi yake no muhaka donate ona tiwa gwikia ajire kukuheitha riri kizobe tugue matemo niguo maya ni mathina cara hwainĩ twacokereria tuguthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimũ getwo DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe Mogende Mutare Inoro FM Inoro hwainĩ ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro ciana igĩrĩ nĩ ikuĩte thutha wa kĩrĩa kũrerĩkana nĩ nyina ũgũcihingĩrĩte nyũmba yake Tiũthagiri itũũra-inĩ rĩa Zambezi mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu na mwana ũngĩ ũrĩa ũracerete mũciĩ ũcio hamwe na mũtumia ũcio mahonokirio thutha wa andũ a wendi mwega kũhingũra nyũmba kũrĩa makorirwo merigĩtwo na maguthũkio thibitarĩ na tondũ Mũrikito Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria maabitha a borithi rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo na muoroto wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtumia ũcio kũgera ngero ĩyo. Borithi kuma Kikuyu nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtumia ũmwe nyina wa ciana igĩrĩ kwĩgera ngero kũrĩa we hamwe na ciana ciake marekũĩrwo kwĩhingĩra nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩrakĩtio Thagiri na gũcũngĩrĩra ciana ciake igĩrĩ kahĩĩ ka mĩaka 6 na kairĩtu ka mĩaka 7 gũkua gũkũ we na mwana ũngĩ ũrĩa ũracerete kũhonokio na gũteng'erio thibitarĩ. Intercessor Mungai twana twĩrĩ nĩtuo tũkorire tuhurukite no ruo aya angi makiguthukio thibitari ni aria tukima nao ngihota gukimenya wega niki kirire ciana no nyumba ĩyo ina njiko andu aria magitwiragia meguko na maragithii na mbere na kurora niki kiekika gutire kuramenyeka gitumi kia mutumia uyu kugera ngero eno aikari makiuga kiraumanire na haranio cia kimucie kuona muthuri na uria niwe ithe wa ciana ici ndauma kuo hindi ya gicanjama giki mutumia wake wana tisaga ira ndangĩreciririe gĩko kĩrĩa gũcoka rũmĩrĩrie gĩko gĩko kuo nĩ ũndũ wĩna ihoru na nĩ tũraigua ũũ. Borithi nĩ moete mĩĩrĩ ya ciana ici na kũmĩtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto Kikuyu kũrĩa andũ a itũra marenda ũthuthuria Baranginyo wĩkwo. Nĩ poison ĩrĩkũ mathuthurio tuone na angĩkorwo mũthuri wake is innocent ni vizuri achunguzwe vile alifanya na wale wengine wafikirie wasifanye hiyo kitendo. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũninaga ngũrani ciao keheri-inĩ na njĩra ya kwaranĩria na gwĩthema kũingĩria ciana marakara-inĩ mao. Ciana ici magatiga gũcingĩria marakara-inĩ mao
Saa hii mtu ukiona kwa nyumba kama maneno iendi vizuri, chiondoe na watoto, utemee na watoto wao ukiwa mama kuliko kuoa watoto. Yani matia kugiriria ciana bara katorito basi ni araika nini muno makua riu muthuri na mutumia ri rekei tuiguithanie na nigetha ciana ici ri ciote kurereka ma tondu ni marerirwo na marere ciana ciao handu-inĩ ha Inooro FM kuma Zambezi, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nginyagira umiri ya ciana igiri kahĩ na kairĩtu ĩrĩa ĩrarutirwo rũĩ-inĩ rwa Kĩama mwena wa Rwegetha Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ndĩrĩrakũranwo nĩ andũ a bamĩrĩ. Na mũnene wa borithi mwena wa Kĩrwara Ahmed Hilo augĩte mĩĩrĩ ĩyo ĩrĩa ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrwara ĩronirwo nĩ aikari arĩa makuhĩrĩirie rũĩ rũu, akĩũria andũ arĩa mangĩkorwo magĩte ciana ciao mekinye mocarĩ-inĩ ĩyo nĩguo mone kana nĩ mĩĩrĩ ya ciana ciao. The only thing we have retrieved is those two bodies, a boy and a girl. We have just taken them to Gatanga Kirwara mortuary ilifunguliwa juzi. So far we have not had anybody who came to claim the children. And in Kirwara, in all the 4 police stations, we have not had any report of a missing children or a missing child. So we are still under the investigation to find out for children, even the fingerprints. Unajua kwa data na si kama mtu mzima. These children might have even be brought far away from Gatanga sub-county. So we are also in touch with other police stations and other sub-counties whether there were reports of any missing children. At the approximate age, but we are not sure. Ateteri ihoto cia muingi hamwe na mawakiri atumia kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ morĩtie thirikari ĩhinge nenda cia ũkinyanĩria iria cionanagia mbica cia ũrathoni kuona ciana nini nĩ ikoretwo igĩcera nenda-inĩ icio gũtarĩ na mĩhĩnga. Makiaria kĩharo-inĩ gĩa Tononoka ningĩ no mamenereirie ngero cia kũragwo kwa atumia iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie mwena wa gĩcũa-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Mombasa, ateteri a ihoto cia ũmũndũ moigĩte nĩ ũndũ wĩkĩeha kuona atumia magĩthiĩ na mbere na kũnyamario thĩinĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ. Kwa majina ni wakili Fatma Bakari Barayan. Kwa haja ya sisi kurudi back to the society, create awareness ama kuelimishana sheria ni ipi kulingana na masuala ya gender based violence na unapata haki gani ikiwapo wewe ni mdhulumiwa. Morĩtie mũingĩ oro hamwe na ikundi ciothe cia thirikari kũnyitanĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahuka. Kuanzia mzee wa mtaa, chief, mapolisi, Mombasa Law Society of Kenya, NGO zile ambazo zinashughulika na masuala ya gender based violence, tujumuike, tushirikiane ili tuweze kuangazia haya masuala katika jamii na kuhakikisha kwamba wale ambao wamedhulumiwa wanasaidika kupata haki na hata baada ya kupata haki wanasaidika kurudishwa katika hali yao ya usawa ya kiakili. Atumia aya no morĩtie thirikari kũhinga nenda cia ũkinyanĩria iria cikoretwo na mbica cia ũrathoni na iria ikoretwo igĩcererwo nĩ ciana. Kwa majina mimi naitwa Sabrina Kanini ambao ni mwanaharakati wa gender based violence. Kuna hizi social media ambao zimeweka mambo ya pono. Ukigoogle saa hizi mambo ya pono kwa Google utayapata. Na vijana wetu wote saa hizi wako na smartphones. Pia tunaomba serikali kama kuna vile wanaweza funga hizo account za Google, hizo za mambo ya sex, manake watoto wanaweza kuaccess bila kuweka pini, bila kuweka chochote because it's free. Tunaomba serikali pia iweze kufunga. Kaida-inĩ o kau nĩ morĩtie aciari gũtigĩrĩra nĩ makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrora mĩtugo ya ciana ciao ona hĩndĩ ĩrĩa cirĩ mathukuru-inĩ. Ukitoka kazini asubuhi kwenda kazini kuanzia asubuhi, kirudi nyumbani jioni, jaribu uangalie watoto wako wanafanya nini. Usiachie watoto walimu, usiachie watoto majirani. Wewe mwenyewe as a mother, as a father, ni responsibility yako kujua mtoto wako simu yake anafanya nao nini. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Shua. Round 3. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa
Okinya maragwa othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Okinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, shesheni yakwe. Ugima wa mwiri. Ndukigeithike nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ndĩrenda tuthome hamwe na Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital horo wĩgiĩ abnormal heart rhythm. Ndagĩtarĩ itikira gutuhekirira. Wambui ni ndakena ni guka guku Inoro niguo tukiaria na andu. Ni Dr. Robert Mathenge ngoragwo Nairobi Hospital ngithondeka maundu ma ngoro na mikiha yothe ya arteries na ya veins ona itagwo varicose veins. Riu omothe Wambui ni twaririe uhoro wa uhuri wa ngoro uria utari uria wagiriire na githungu wetagwo abnormal heart rhythm. Ni tuge atiriri gucenjia kwa uria ngoro ihuraga tondu ngoro ikoragwo igitwarwo ni thitima. Andu aingi matiwe ati thiini wa githuri kiao kwina ka generator na gatwarithagio ni thitima na mwiri ni uri thitima nyingi muno no ta ya ngoro haria thitima yumaga yoima handu iguru ria ngoro igathiururuka ngoro yothe na hindi yo yathiururuka nyama yo ya ngoro ikanyitana ikahura tutumire kiugo kuhura na ria thitima yo yatithio hanini ngoro ikarelax wega ikahota kwamukira thakame ingi igacoka thitima yo ningi igathiururuka ngoro ringi ikahura igathie na mbere. Uguo niguo bombo ya ngoro irutaga wira. Nitugaga ngoro na githungu is an electrical organ na ka generator kau karutaga thitima yo na gakirika nyama ti ati ni gachuma kana waya cia copper ni karutaga wira wega kuringana uria gathondekirwo na uria kombirwo ni Ngai. No gwe maundu mokaga ringi wata kunyitwo ni homa nene ringi hata uko ni mikiha yaku yathukire tondu ni undu wa thigara kana njohi kana ni undu wa high blood pressure kana diabetes na kurima angi maciaragwo ati ka generator kau gatiraruta thitima wega na thitima yo undu uria ungi mihutagia ni uria yathie ni tuge nyumba thitima yaingira haria ingiragira ni thiaga na waya ona ngoro ni waya icio no ni cia nyama waya icio nacio ni ihutagio ni maundu ikarehe thina. Riu mathina maria tuonaga ni ati ngoro yahota kuhura kahora muno yagiru kuhura kuma tungitara miaka yothe ni kuma maita 60 hari minute ikinyia maita 100 hari minute. Uko niko kuhura kuria twitaga nomo ni ugukorwa mundu ungi ni ahura maita 35 kwa minute ungi wahota kuona yake rahura maita 200 per minute. Riu uria guthiaga ni ati mundu amenyaga ati ngoro yake ndarahura wega. Wata kuigua githuri ngoro igitithia ukaigua ta hura na hinya yacoka ukaigua ta huruka hanini yacoka yambiriria ringi no ukaigua undu ucio roka rimwe na rimwe kuria andu angi makigua ngoro ihurite na ihenya muno igacoka igatithia. Ni tuge uria riu woka ugigua uguo ukakwenda ndagitari na woka kwenda ndagitari ga test karia twambaga gwika muno getagwo ECG na ni kugatwonagia gatwonia o hau ati ngoro yaku irahura maita 35 irahura kahora. Tungiona irahura kahora kuri test twikaga wata ukara mundu ungi ne thyroid yake itaruta wira muno wata ukara mundu ungi no mikiha ya ngoro ina thina. Riu ni twageragia gwitwiria neki kiratuma kungitwika gutiri kindu kiratuma tungihota kweheria ucio niwe tuthondekaga na pacemaker tugekiraga pacemaker na kau tugekagira o haha githuri-ini ngothi-ini tugathondeka kamuhuko kanini hau ona tukiarigia mundu na tugekira ka generator kau getagwo pacemaker na mundu akahura wega tondu kuria andu manyitwo ni undu ucio mokaga nginya mundu akaringika. Aria na ngoro yawe irahura na ihenya muno ona kuri ura tumekaga na ni mekaga ona kuri pacemaker ya muthemba wao uria mekagirwo na kuri angi tuthondekaga na thitima tugatinia waya icio iratuma ihure muno tugacietinia igatinio ona procedure ikagwo tu o mundu atagonetio biu tigane gukugonio haria wira ucio urarutirwo. Koguo maundu macio ma ngoro kuhura muno kana kuhura kahora ni tumamenyaga na ihenya ukathibitari ni uguthimwo test cia kawaida na ni ukuhota guthondekwo oro wega na uture maisha mega. Ni wega Wambui ni undu wira mwega uraruta. Hitaringi no korwo ni wiguite ngoro yaku ndirahura uria kwagiriire. Nie ni ngwiraga kaingi ukiiga muthithu igaga nginya mbeca cia ugima mwega wa mwiri nigetha ugaikara wina ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri.
hihi nĩ ũkoretwo ũkĩigua mwago wa ngemi ũkerĩrĩria gũthiĩ na ũgetigĩra nditimonano ya andũ ethĩ? Horera, rĩu nĩ tũkũrũmbũĩtie Ngemi Seniors Agĩkũyũ Premium Experience. Tũgũtware kahora mwago mũhoreru wĩna ini arĩa wendete, wĩna mũgithi na ngogoyo, ĩthuthĩre ngoro, tũrĩanĩre irio citũ cia ũgĩkũyũ na tũkundanĩre rũhĩa. Nĩ tũcemanie Tigoni weekend ĩno ya tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatano. Hinya *826*170#. Ngemi Premium mwago mũbacĩrĩre. Ngemi Seniors Edition marĩ ngwatanĩro na Inoro TV, Inoro FM na Citizen Digital. Rĩu no wĩrorere Inoro TV live thĩinĩ wa Citizen Digital ihinda oro rĩothe ũrĩ kũrĩ ũrĩ. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetũkie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera a thĩ wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Thondeka rũciũ rwaku na mũcara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com o riu wigire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu ugetikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Aikaria gitaro, ginya mutaro, daragwa, ginya maragwa. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua wendwa ndakuona nĩ ndagĩire thayũ, gĩtwa ngũe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria, nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro. Ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩria, nyita hakuhĩ mwendwa ona wanginya, ndingĩigua ruo we ũrĩ wakwa wa ngoro. Wendo mũcũa wendaga kũmenyererwo, wendo ũyũ twĩnaguo ndũkwenda mĩario mĩingĩ na twĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe. Na twendanĩte ithuerĩ, ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ, gũtarĩ na ingĩ tũtiĩtĩtie, tumane thutha tũthiĩ thĩ itũ, tũteithanagia ithuerĩ na tũgĩkenanagia. Mamwendwa
you'll know praying every beat of my heart. We got something going on. Tender love is blind. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Oh, what a mix! What a DJ! DJ Mac George in the mix. Jehovah, you say it. I trust in you. Say it, y'all. Oh Lord, Jehovah, you. I trust. Say it. I trust. Tell me how to do it, y'all. In you. I believe. Say it. Say it. I believe you. I trust. Come on. In you. Oh Lord, Jehovah, you. Where y'all at? Come on. I trust in you. I believe. Say it. I believe. You are the God of miracles. You are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God of power. You are the God of power. I believe. Say it. I believe. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Amepindua tenda, ameharibu agenda, amezifuta agenda. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Bwana. Secret Agenda. Rose Mohando. Ari unethi na ashara hwaine hitukitie ndagika 24 aguku na kuoni ceceni hakuhi nawe nituragua wega muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tiguo bwana ndio na wageithio muno ale mundu witagwo Githua Koine ndagithika akora gwitagwo Kamasharia yes acoka ageithio muno ale mundu gwitagwo Pano Wainaina Panuel ariga kuria kirere ni loud and clear yes ageithio ni mundu gwitwo Jega Kigosho akora kuria gwitagwo PCA of Kangemi ageithio muno ale mundu gwitwo Aduru wa Jogu kama huwa maspika aroiga ugeithio kuma Murarandia ndagithika Murarandia nishesikia bana ageithio ni Alan Murato ndagithika kuria gwitagwo Bypass yes na hekada ikurequested rwimbo Jeff Mzalendo na rwimbo rwa Dutura Igiri in the country ni rendition ya Islands in the Stream. That is what we are. Yeah. Wow. Jeff Mzalendo. I greet him. And he's a fantastic singer. Very fantastic. Niguo toka corona ke hado hetagwo The Tide area Kiambu Road. The Tide. I mean Kiambu Road ni Kiambu Town. The Tide. Thursday no. Aramidhi no turani. Jeff Mzalendo. Country music. Kule Kiambu Town. In The Tide. Kule Kiambu Town ire. Matukuine makwa mawithiri. Ndathi yanga goguo. Twina chari cia kule itura ria gwitu. Twina masenke. Wa masenke. Na nito area tugathie ringi tugathie Rwaka. Ringi tugathie Kiambu. Njira icio cieri. Njira iria iguthi Kiambu ri. Iria gera kule assassin ri. Na ni hari ne riu umete Limuru na riu ni hakiri nene aguthie Rwaka kugerete Banana Line
matura macio twamathiaga muno withe-inĩ witũ harĩ base ĩmwe twathire yarĩ na midenge ĩrĩa ĩinaga na cuma ajua ile madenge umetulia tu hivi unasukia mtu ameharoroka ameshuka kutoka juu sana kuharoroka kama kichwa iko chini kidogo kidogo nafikiri atapigisha chini piga stopper bana halafu yule tuna machwani machwani sasa una cheza na machwani cheza nazo machwani napatiana machwani hizo ni siku zetu za nini sema za ujana na ujana ni nini sema ni moshi Noma sana ujana nayo ni nini ni moshi ujana ni moshi mzee utikiri undu thiraga ati umuthi uyu ni kuga gombu tukahura thimu handu tume na mabanga ibaga thithimukaga na hiyo ati kuhura na ekinai na mabanga umuthi uyu uri kuga gombu tukahura thimu uraigua tari ku anyita riri ringiri kumbe ona gukuga gombu ni mundu ukuireire kuu ithu tugwiciragia ati ni meici kuri anyita but at this time and age unless he ne heart attack it is very rare mundu akue ati mucie rwi tene andu ma tuikaga ati uthi ugatwirwo mahuti wikirirwo mahuti mithemba tofauti mahuti mamwe nginya ni poison mawe ni poison wameria ri ugatahika ngirini andu mageciria ati ni malaria urahona kumbe wapi ni poison ni malaria urahona tene ri wathiaga ugatwirwo mithemba ya mahuti na miti kwina mithemba mingi muno ya miti na mahuti watwirwo ri ugoko kareherwo hindi ni urwarite wi ku nyumba ukomete wareherwo mahuti ri na nginya makoro ma muti magathigwo mangi ni miri mangi ni makoro ni ui ngozi na ingire ni miri na mangire mahuti the leaves magatherukio ri ugatahirio gekirirwo ukerwo atiriri ndukae guthikiriria ungikaigua kindu kirwo ndugathikiririe umenye unaenda kukatwa nini ati ndugathikirie testi uthiumeretie wena we murwaru you are desperate na gutina thibitari ci hakuhi of course means that matuko macio yari ugwati ungi means cia guthie thibitari koguo ri waheo wanyua ri ugatahika green andu mageciria ati bas kukimwirite ni malaria kuhona riu ni okire athie ruru hugo ti malaria mauma watahika debris cia kuma ini demani watahika buraki mageciria atiri makuiga ati ona ni tumeraga uhoro wa kuria indo kwambira kuria indo icio cia kungania bara nduona ici buraki mageciria atiri indo unganitie bara kuguo uratahika kuguo buraki no uratahika ri meni ni thakame imateire nda tukanite na kiu waria tukanite na kiu waria hali ule kwa roho ukidhani ni kupona kumbe unafanya nini bana wewe wageithio wageithio ni PhD QBE HSC AJIP IT QC ESQ Professor Paul Kivisho kabisa nimesalamika asema kusalimu sana Professor vipi aroiga ndari na huru aroiga ario kuo muno na ni akenagirira muno ni undu wa githomo kiria aguthomithirie we mwene
we let alone andu aria angĩ othe ndũĩ kwĩ ũndũ ũthiaga gũthomithia mũndũ ũkona ndarating'ũria tau niĩ anga nditing'ũragia anjĩra njĩke ũũ akahũrĩra rũciũ akaigua njĩkĩte ũũ ũngĩ the exact opposite niĩ ndĩreka ũrĩa wothe mũndũ ekaga akĩona hathara aganjĩra atĩrĩrĩ nĩũgona atiga gwĩka ũguo rĩngĩ rĩu nĩ ũkũhara kamwĩra hatirĩ na thĩna ngathiĩ naniĩ ngangũngu ngungu ĩkanyonia tu ndirĩ handũ hĩtĩtie haya twahera chat GPT atĩ nĩwe by financial advisor ngamũria akanjĩra atĩrĩ ti maita maingĩ mũndũ a discourage agwa software icio cithondeketwo ũndũ itingĩkũ discourage ona ũguo nĩguo programming yacio ĩhana akanjũria mũthenya ũyũ ũngĩ akaigua ndĩrongereire 4,000 anjĩra atĩrĩrĩ mũthuri na rĩu nĩ gũthira ũrathira rĩu mũgarũ nawe ũrĩa we akuonirie tu maũndũ na ukafanya nini sema ukafuata rĩu thinacara ina ndagĩka 32 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro ũndũ tũkũigua mega ũcio wothe nĩ wega tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Shamba twambe tũkũnengere ngeithi nyingĩ mũno ngeithi tũnengeretwo kuma kwa Eurochem International Limited nĩ tondũ Eurochem International Limited no marakũririkania magakwĩra atĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkũrehera indo citiganĩte citanyĩtwo kwagĩrithia ũrĩmi waku o mũthenya gwakĩa ũkagĩa na njĩra njerũ ya kwagĩrithia ũrĩmi kana nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhũrana na tũtambi kana nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhũrana na ria kana nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtukania kĩndũ gĩgwĩtwo folia ona makĩria bataraitha gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ macio mothe nĩ motungata magũgũtwara thabarĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo kilimo biashara nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũrĩmi kambuni ya Eurochem nĩ marĩ na Biohumax ĩno nĩ organic granular fertilizer nĩ ya kũnina ũrũrũ kana cumbĩ thĩinĩ wa tĩri ĩno noyo ĩthondekaga tĩri ĩtagwo soil pH corrector Biohumax ĩnoragia tĩri mĩgũnda-inĩ ya arĩmi othe gũkũ Kenya Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe thumu wa mbũri thumu wa ngũkũ na bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ hĩndĩ ĩno mĩmera nĩ kũhota kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũhoro wĩgiĩ bataraitha cia tĩri-inĩ tũramaanisha granular fertilizer tiria ciĩkĩragwo mathangũ-inĩ ta folia tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko ũmwe wa kilo 50 wa bataraitha oho Eurochem nĩ marĩ calcium magnitrate ĩno nayo nĩ folia ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium calcium magnitrate ĩgitagĩra nyanya itikarware blossom end rot na oho no ĩheaga mĩmera hinya wa kuongerera shelf life makĩria calcium magnitrate no ĩgitagĩra calcium ũndũ ũmwe na magnesium deficiencies thĩinĩ wa mĩmera mũrĩmi scavenger na hitman 2 mũrĩmi wa mbembe gwa kahinda gaka mbembe nĩ ĩroneka ta gwĩka wega mũno nĩ tondũ nĩ ranyotoka mbura na rĩrĩ rĩngĩ gacokia kagomana na riũa ĩkoneka ĩgĩkũra na thibidi wega mũno na ningĩ ĩkonekana ĩna hinya na ĩkarura wega no ningĩ kũrĩ na kĩgunyũ gĩtagwo kĩa ngũnga fall armyworm kĩanatonya thĩinĩ wa mũgũnda kĩage kũhĩtanwo nakĩo hatirĩ ũndũ ta nganja mũrĩmi ndarĩ hĩndĩ angĩgomana na faida nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũrĩmi Eurochem nĩ makĩrĩ na ndawa njerũ ĩtagwo scavenger na no marĩ na ĩngĩ ĩtagwo hitman 2 icio ciarĩ nĩ insecticides ũguo nĩ kuga atĩ nĩ cia kũraga tũtambi ta tũrĩkũ fall armyworm thĩinĩ wa mbembe na toguo wika kũnina tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yothe hitman 2 na scavenger nĩcio thimbo ya kũraga na kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kana fall armyworm hũthĩra scavenger na hitman 2 kwananga fall armyworm oho mũrĩmi scavenger na hitman 2 nĩ ciũragaga tũgunyũ ta tuta absoluta diamond back moth leaf minus thuracudinoho red spider mites ona ningĩ fall armyworms mũrĩmi scavenger na hitman 2 ihũthĩkaga thĩinĩ wa mĩmera yothe no nĩ wega ũmenye atĩ nĩcio itongoretie harĩ kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga thĩinĩ wa mbembe mũrĩmi Mr Bean Plus ĩno nayo nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco mĩciri ndengũ na soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera mũrĩmi Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco mĩciri ndengũ na soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe thĩinĩ wa mũgũnda waku kana nĩ wa mboco kana nĩ wa mĩciri kana nĩ wa soya beans gũtirĩ mũgũnda ona ũmwe harĩ ĩyo ĩtaninagwo ria nĩ Mr Bean Plus gĩtũngũrũ watua gũkĩrĩmĩra ũgũkĩrĩmĩra na herbicide ĩtagwo Onio Clean
onio clean itiga gitunguru giaku githeru muno thiini wa mugunda na rio ria riothe rigathira. Nawe murimi wa ngano huthira SureBet Super kurimira ngano. SureBet Super yuragaga ria thiini wa kindu gigwitwo mugunda wa ngano na njira nene ma. Dawa ici ciothe ci Agrovet hari uguraga indo ciaku cia urimi, na toguo wikona na ucione kuhitukira namba cia thimu kuria ukureherwo gutari marihi, na toguo wikonengerwo motungata mangi ma extension gutari kindu urarihio kuma Eurochem. Namba icio ni iriko ici 0723 326 515 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Wahura thimu icio ni ukwamukirwo na gikeno kiingima na ukwamukirwo kwa Eurochem International Limited. Agricultural Society of Kenya ni maramunyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ ma Mount Kenya na Nyuki Regional Show rungu rwa theme Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Nĩ tarĩki 20 nginyagia tarĩki 23 mweri wa gatano na Nyuki Showground. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi ũtarathukia marĩa matũrigicĩirie ona ũrĩa tũngĩkũria irio cia kũigana. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public na private sector, hospitality, sekta ya gĩthomo ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana. Nacio ikundi cia mwanya ta macukuru, arutani nĩ ciringi 200 na warutwo nĩ ciringi 150. Ningĩ nĩ ũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. We ndereba wa turera ni urutete wira uyu kwa ihinda ria miaka 3 guthie na iguru na wina license hetukie. Ajira ni maretha makiria ma matereba 400 a turera athe wa miaka 45 aria megutumwo wira orio bururi-ini wa Saudi Arabia. Thondeka rucio rwaku na mushara wa nginyagia ciringi 130 o mweri hamwe na bonus ya mileage. Interviews igakorwo Nairobi tariki 11, 12 na 13 mweri uyu wa gatano, na kuo Mombasa ni tariki 14, 15 na tariki 16 mweri uyu wa gatano. Sherera www.m-ajira.com oriu wegire na kanya ka interview. Mieke ni raihura na ihenya muno na gutire mundu getikirio kuingira kuria interviews igekirwo ateyandikithitie. Ajira, your gateway to global opportunities. Stand by. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kuma ruciaro rwa Marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Showa kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Riu thinacara hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 42 na wageithio kuma kũrĩa gwĩtagwo atĩrĩrĩ, kũrĩa gwĩtagwo Kamae
mae yes ero ngũgeithie mũno kuma itũra rĩu na mũthuri wĩtagwo Kabogo Kabogo rĩ nĩ ehĩtĩte atĩ kĩmera gĩkĩ gĩkuo rĩ nĩ gũgĩkorwo wĩna ihinda rĩega rĩa gũkĩrũma twaru ũkĩrũme kĩndũ gĩgwĩtwo karati na tũboga ũkena tu gũkũ kĩa matawa rĩu nĩ wamenyerire iria ciokaga cihinyanĩte ngari-inĩ kĩrori-inĩ rĩu ũrĩe rũnyeni rũgũkĩte rwĩ kĩũmbe rũrũgamĩtie rĩu tekwandwo wĩkĩrwo karatathi karĩa kagĩrĩa ka Uhuru bag nyeni cia nyeni nawe nĩ wagithio nĩ Animal Planet kana Mr. Ngunjiri Mr. Ngunjiri nĩkĩkaga Animal Planet kwa upande wa Runda karĩtwo kega Animal Planet akoragwo gũkũ taũni anakuanga na I think ni mahado ya kitu kama hiyo tau gwĩtagwo Animal Planet jamaa wa nguvu sana geithĩka mũno mũthuri wenda mũgeithia mũno yes na ũndũ ngũmũgeithia ũguo rĩ nĩ ũgũkĩnyonithania nake no nginya matukũ maya ndĩrenda kũmenyana na rĩrĩ na my investor Animal Planet gwĩcia nĩ igua nĩ investor nĩ investor sawa yani Majira nĩ maretha makĩria ma matereva 300 arĩa matwarithagia turera arĩa mangĩtũmwo bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia orĩo thondeka rũcio rwaku na mũcara wa makĩria ma ciringi 48,000 na tocio ika ona nginyagia iria ciĩtagwo bonus o harĩ tiribu iria wathiĩ icio ciĩtagwo mileage allowances angĩkorwo we ũkĩrĩ ndereba wĩna mĩaka 45 gũcoka na thĩ wĩna passport no ũhote kana hihi no ũhote kũmĩona na toguo wika ukorwo wina driving license ya gũkũ Kenya ihĩtũkĩtio gũtwarithia turera we nĩwe ũrethwo nĩ Ajira mĩeke nĩ ĩraihũra mĩtũkĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũrabatara kwĩyandĩkithia mbere ya ũcokete gũthiĩ interview gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgwĩkithio interview angĩtuĩka atĩ ndekwĩyandĩkithĩtie nĩkĩ nĩ tondũ andũ arĩa mekaga interview makoragwo marĩ atanye magĩthiĩ interview cerera www.m-ajira.com weyandĩkithio rĩu nĩ ũkũgĩa na kanya kega ga gwĩtwo interview na toguo wika waya gũkorwo rĩ gatagatĩ ka andũ 300 arĩa matanyĩtwo gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Ajira, your gateway to global opportunities. Thinacara rĩu ĩna ndagĩka 44 gũkũ kwa Inoro nĩ tũrĩgua wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcwacwa twĩ hamwe ona ningĩ twĩ hamwe na kambuni ya Eurochem International Limited ĩno ratũhekerera kĩhutainĩ na ũrĩmi. Eurochem International Limited nĩ maratũririkania magatwĩra atĩ thengia gũtũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer cia mĩhĩrĩga ĩtiganĩte nĩ makoragwo na herbicides nĩ makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo fungicides gatagatĩ ga indo ingĩ nyingĩ ciothe nĩ cia gũteithia na kũhũthia ũrĩmi witũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu clean sheet na weedless. Clean sheet na weedless icio ciarĩ nĩ non-selective herbicides. Hĩndĩ tũkuga ũhoro wĩgiĩ non-selective tũrauga ũhoro wĩgiĩ ũhoti wa kĩndũ wa ndawa ĩyo gũtheria mũgũnda wothe hatarĩ gũcagũra. Tuge kwa mũhiano mũgũnda wĩna ngamba, tuge kwa mũhiano handũ hena gĩtira, tuge kwa mũhiano kũndũ kũrekera irio iria ciĩtagwo virgin land, kũndũ gũtarĩ gwakorwo gũkĩrĩmwo hĩndĩ ĩngĩ, tuge nĩ nyeki kũrĩ kana indo cia mũhĩrĩga ũcio. Clean sheet na weedless icio citihũragwo kũndũ kwĩna mĩmera ũtanyĩte kũgetha. Avana nĩkĩ? Nĩ tondũ onayo nĩ kũninanĩrio na ria. Clean sheet na weedless icio ciarĩ nĩ non-selective herbicides nĩ cia gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Mũrĩmi we nĩwe gũcagũra kana kũhũthĩra clean sheet kana kũhũthĩra weedless gũcina ria. No ũhũthĩre clean sheet rita rĩrĩa rĩngĩ kũngĩkagĩa ria rĩa mũhĩrĩga ũcio ũkahũthĩra weedless nĩgetha wĩtheme ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ria kũmenyera ndawa ĩmwe. Mũrĩmi Nitroqueen 40 ĩno nayo nĩ foliar. Nitroqueen 40 ĩno nĩ foliar ĩna gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa nitrogen. Nitroqueen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩgakorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa green kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem nĩ marĩ Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl, icio ciarĩ nĩ flowering hormones nĩ cia gũteithĩrĩria mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl kũgitĩra flowers abortion. Oho Eurochem nĩ makoragwo na Professor K. Ĩno nĩ finisher foliar ĩrĩa ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 45%. Professor K nĩ ya kuongerera ũritũ, nĩ ya kuongerera ona nginya mũcamo wa maciaro
thĩinĩ wa mĩmera yothe. Professor K no eteithagia kwĩruithia matunda wega, koguo ĩtagwo uniform ripening. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga matunda. Mũrĩmi Roots Doctor ũndũ ũmwe na hot cake foliar. Roots Doctor na hot cake foliar. Roots Doctor na hot cake foliar ocio cierĩ nĩ foliar fertilizers. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ fertilizer mũthemba wa maĩ kana iria cihũragwo cia maĩ iria ihũragwo mathangũ-inĩ. Roots Doctor na hot cake foliar cierĩ nĩ foliar fertilizers. Roots Doctor nĩ foliar ina rooting hormones ta iria ciĩtagwo auxin na cytokinin. Toguo wika nĩ iteithagia kũhe mĩri hinya na gũthondeka hair roots thĩinĩ wa mĩmera. Nayo hot cake foliar ĩno ĩthondeketwo na madini makĩria ma 90 kuma iria-inĩ. Nĩ njĩkĩre NPK, nĩ njĩkĩre trace elements gatagatĩ ka indo cia mũhĩrĩga ũcio, na ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe ona mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ, na makĩria nĩ ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho Roots Doctor na hot cake foliar nĩ citũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green. Ũguo nĩ kuga atĩ ĩrurĩte wega. Kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons. Roots Doctor na hot cake foliar nĩ ciongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na mũcamo. Ithimagwo mililita 50 o harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Dawa ici ciothe nĩ gũciona Agrovet harĩ ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Hũra thimũ kwa Eurochem nĩ ũgũthoma wegega. Eurochem me tayari gũgũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra mũtambo wa thimũ 0723 326 515 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Ona wahũra thimũ icio nĩ kwamũkĩrwo, nĩ ũkũreherwo dawa, nĩ ũgũthomithio gatagatĩ ka motungata mangĩ ma extension mothe ũkĩmamũkĩra gũtarĩ na marĩhi. Eurochem International Limited nĩo marakũrehera ũhoro ũcio. Rĩu ũguo thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ĩtigarĩtie o ndagĩka 12 gũkũ nakuo nĩ kwa Inoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na bũrũri wa Faranja nĩ gĩtabanĩirio mũciĩ mũnene wa Nairobi. Minister Mbadi gũtetera mendekithia ma magoti marĩa magathĩkĩirwo kana marĩa magathĩkĩtwo ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2026-2027. Tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka namba ya arutwo arĩa makoretwo magĩtiga mathomo rungu rwa mũtaratara wa CBE. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmaigua Inoro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai, no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani, na kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na akia manyumba ati miako iria yakitwo tari na marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaru na watho na ni magĩrĩirwo kuhĩtũkithia mibango na mĩcoro ya miako. Aigithia na akia aria mari na miako itari mihitukie ni mekũrio kuoya kanya gaka gutwara mĩcoro na mibango yao kuri sub county physical planner niguo kuhĩtũkĩrio mbere ya tariki 31 mweri wa gatano. Mibango na mĩcoro ya nyumba cia guikara ikaraga thikũ 7 nayo ya nyumba cia wĩra nicio commercial ikaraga thikũ 14 tu niguo kuhĩtũkio. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Showa Tago Fantas Kirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston ona ngogo Tago Joki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya showa Yunagarede juguna na karibu maigira Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you Showa kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Hatiriri Mark George. Yes. Masai naenda kuenda bwana. Tumebakisha dakika 7 ego tulekie turaririe giathi gia siku ya kesho. Ndio. Sindio thini wa dakika ici itigarite twambe tucoke kuria shamba niguo na riu nigucoka tau nigubangira riri uria ingigutwara kwa Eurochem nikienda next time kuchukua brief hapo ndio tuende na wewe. Hiyo lazima wanyita yo no nginya tugathie nigetha riri nginya tuonio project ciao cia migunda niguo tuonio ino ikagwo u ino itagwo u ino ihuthikagwo u kwa shambani to ndira guku invite riri hakiri ciaku attention yaku ndira kume invite maundu-ini mahuta-ini na urimi. It is very important niguo ungimenya ona ungiaga gu practice sindio kumenya ni wega niguo Nidu agitumi kiu murimi tugucokio ringi kuria kwa Eurochem International Limited kuo tukuhendeto cia Urothin, Autogear na Blight Gun. Icio dawa ni ithatu na ni fungicides Urothin, Autogear na Blight Gun. Icio ni dawa ithatu na ni cia kugitira na kuhonia mirimu ta mbaa, early na late blight, downy mildew, gikware, kimuhu, gatagati ka mirimu ya muhirigo cio. Urothin, Autogear na Blight Gun ihuthikaga mimera-ini ta nyanya, waru, melons, avocado ona itunguru. Oho Eurochem ni makoragwo na Rust Blast ire nayo no fungicide o ta icio no ino ni rutaga mawira maita meri ni igitagira na ikahonia mirimu thiini wa mimera. Rust Blast igitagira mirimu ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust ona nginya gikware. Murimi huthira Rust Blast mimera-ini ta kahua, mboco, miciri, melons ona nginyagia nyanya. Murimi water bank na water absorber kana water retainer kule andu mamitaga bengi ya mai. Water bank ni ya kunyitirira wiigu borera mai na fertilizer thiini wa tiri hindi ria mbura yaneneha. Hindi ino ni iguteithiriria kurira kiria gitagwo fertilizer kana nutrients leaching. Uguo ni kindu gigwitwo
madini maria mabata kuraihiriria mirimu no undu meri ingiremwo kuria meri teretagwo taproot. Murimi water bank nĩ nyitagira wĩigũ maĩ kĩndũ gĩgũtomborera ona bataraitha thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ya kwĩna mbura. Water bank ĩcokaga ĩkarekereria wĩigũ kana maĩ macio hĩndĩ ya kwagĩa riũa kũrĩ mĩmera ĩgakĩhota gũkũra wega na ĩkonekana ĩrurĩte. Oho no gũkoragwo na top roof, ĩno nayo nĩ ndawa ya soil borne diseases. Ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩikaraga na ĩgwatanagio kũhĩtũkĩra tĩri, ĩikaraga tĩri-inĩ na ĩgwatanagio o kũhĩtũkĩra tĩri. Soil borne diseases nĩ ta fusarium rot, nĩ ta dumping off, nĩ ta stem rot, nĩ ta powdery heho ũndũ ũmwe na gĩkware. Hũthĩra top roof kũrĩ mĩmera yothe. Mũrĩmi, Ginomite na Matrina PE. Ginomite na Matrina PE. Ginomite na Matrina PE ciarĩ nĩ insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe. Ginomite na Matrina PE ciũragaga Persian mites kũrĩ mĩ avocado, na to ũguo wika. Ginomite na Matrina PE nĩ ciũragaga fall armyworms, locusts, aphids, leaf miners, marindi, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars, dinoho, gatagatĩ ga tũtambi tũngĩ thĩinĩ wa mĩmera yothe. Oho Eurochem nĩ makoragwo na Edmond Gold ĩrĩa nĩ sticker kana spreader kana weta. Icio itukanagio na ndawa iria gũcoka hũre nĩguo itigathambio nĩ mbura. Toguo kũroira ũngĩtuĩka atĩ nĩ wahũra ndawa oro ũguo gũcoke kũrũmĩrĩre mbura thutha wa ihinda o inini, hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ atĩ we wĩ ta mũrĩmi nĩ ũgũkorwo ndawa ciaku igĩthambio. Koguo ĩgie kĩndũ gĩgwĩtwo underdose ona kana ithambio piũ, hatuĩke atĩ mĩmera yaku ndĩnagĩa ndawa ĩyo. Ndawa ĩyo yaitĩka thĩ ndĩnagũteithia na ndĩnateithia mĩmera yaku ta ũrĩa we ũgũtanyĩte. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Edmond Gold ĩkoragwo arĩ sticker, kũrĩ andũ maciĩtaga spreader, angĩ maciĩtaga weta, no itukanagio na ndawa o iria yothe ũngĩkorwo ũkĩhũra mĩmera-inĩ nĩguo ĩhote kwĩnyitĩrĩra na ndĩgathambio nĩ mbura. Hũthĩra Edmond Gold hĩndĩ ũrahũra ndawa ciaku, kana nĩ iria ciothe ũgũkorwo ũkĩhũra mathangũ-inĩ kana nĩ irĩkũ ũtukanie. Eurochem nĩ megũkũhe extension services, nĩ megũgũcerera, nĩ megũgũthomithia, nĩ megũkũrehera ndawa ũngĩbatara, nĩ megũgũthimĩra tĩri. Maũndũ mau mothe mekaga gũtarĩ marĩhi. Mahũrĩre 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856. Waranĩrie na ataaramu akuma kwa Eurochem International Limited. Atirire Mark George. Sasa wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Si ndio? Na umesalamia na watu wa pale Sheikh Karume. Wanasema wanatusikiza sana. Sheikh Karume. Karina General Merchants. Wanatusikiza. Tumewasalimu. Karina General Merchants. Leuli. Toa magaithia muno. Niguo. Na wakuwe na wakati mzuri. Ndio. Ndio gatokire na ndugu modo ito. Moja kwa moja. Mpaka nyumbani. Mpaka manyumbani. Ni thengio muno muthikire ntugacemania muthenya wa rucio o ringi. Ni njitagwo the award winning DJ kururira hau, the award winning DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe aya la ni njitagwo Njuguna wa Irimu. Twagucokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra ona gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Thutha ũyũ mohoro na njĩra ndaya, thutha makĩria nĩ ũkũmenyithio ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Bye bye. Agware Rirota Satellite Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro hwaine. Kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na bũrũri wa Faranja gũtabanio gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Minister Mbandi nĩ ateteire mendekithia ma magoti marĩa magathĩkĩtwo ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 na tabarĩra-inĩ o taũku tũkũmũrĩka namba ya arutwo arĩa makoretwo magĩtiga mathomo
rungu rwa mũtaratara wa CBE. STEM and AI, new capacities, new partnerships with our best universities, and this is exactly what we want to do. Hakuna bei ya figo itapanda kwa sababu tumetoa taxes yote tukaweka tu tax moja. Mukiaria mukamenyaga atiriri ithuĩ tuikaraga rũgũrũ rũrĩa rũirũ ngingo na nĩ ngũmuoya na gĩtĩo mukiaria mukaragia mũrĩ na ũgima na mũrĩ andũ maramenya ithuĩ tutikaraga rũgito-inĩ rwanyu. Twana twĩrĩrĩtwo tũkorire ta tũhurũkĩte na ruo aya angĩ makĩguthũkio thibitarĩ arĩa tũkiuma nao. I will never forget the laughs we shared, the stories you told me and the love you gave me. Kwa muthani wakwa nĩkuo gũthiĩte ĩka ng'ima ũgatigwo ihiga itheri itina ta magana mana cia kahũa mbembe na mboco itingĩmenyeka ihuana atĩa. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Atongoria mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika no mathiĩte na mbere na gwĩkinyia gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩgomano-inĩ kĩa ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika na bũrũri wa Faranja. Na hĩndĩ ya gĩikaro na mbeũ njĩthĩ a gĩtarũ gĩkĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, President wa Faranja Emmanuel Macron nĩeranĩire kwambĩrĩria iceceni 50 cia gũthomithia mbeũ njĩthĩ mathomo ma ũgĩ wa nenda-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gwĩkinya mwaka wa 2030 mbeũ njĩthĩ milioni 1 nĩmagakorwo megwatĩire ũgĩ ũcio. Na Tora Jathani Kamau aratarĩria President William Ruto augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũhĩmbĩirie mũtaratara wa gĩthomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithia gũkũrana na gũkũria taranda cia arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na thirikari ya Faranja kĩrĩa kĩretwo Africa Forward nĩ kĩambĩrĩirie mũthenya ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Nĩ kĩgomano kĩgucĩrĩirie atongoria a mabũrũri makĩria ma 20 kuma gĩtarũ kĩa Afrika hamwe na ajumbe kuma honge itiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Mũtongoria wa bũrũri wa Faranja nĩwe Emmanuel Macron atanyĩtwo kwarĩrĩria kĩgomano gĩkĩ hamwe na gũtarĩria kĩoneki na muoroto wake wa thirikari ya Faranja harĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩratongorio nĩ muoroto wa ũthundũri hamwe na ũthii wa na mbere. President Macron augĩte thirikari ya bũrũri wa Faranja nĩ kũnyitanĩra na thukuru cia university cia Afrika nĩguo gũtigĩrĩra makĩria ma mbeũ njĩthĩ milioni 1 nĩmagakorwo mena mathomo megiĩ ũhũthĩri wa nenda-inĩ gũkinyia mwaka wa 2030. On STEM and AI, new capacities, new partnerships with our best universities, and this is exactly what we want to do through the continent. How to educate and train more and more talents to make sure that they will be trained here in the best education system with the best partnership, and they will stay and help the country to develop and help the continent to develop. Nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩaugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũhĩmbĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũrateithia gũkũria taranda ya arutwo. Ruto nĩaugĩte bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũrathondeka thimũ oro hamwe na kompiuta. No mĩario ya Ruto nĩĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani ma mũingĩ oro hamwe na ndereti hiũ thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Njuge nĩ kwa sempo cia sempa gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga ciothe indo icio ciothe ciumaga nja. So Kenya ti thimũ tũrathondeka, nĩ ũrĩa kĩndũ kiumaga nja gĩgoka into pieces o ta ngari ũrĩa yũkaga into pieces. Thĩinĩ wa kĩgomano kĩu, President Macron ihinda rĩmwe akĩrũgama na gũkiria andũ arĩa mekũhinaganaga thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. This is a total lack of respect. So I suggest, if you want to have bilaterals or speak about something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people and we play in the same game. Okay? Thank you. Ningĩ President Ruto nĩ amwe hamwe na mwandĩki mũnene wa ikundi kĩa ũrũmwe wa mabũrũri nĩwe Antonio Guterres arĩ kũrugũria waki wa nyũmba na wabici cia ũrũmwe wa kĩmabũrũri gũkũ Nairobi UNEP. Thutha ũcio President hamwe na Macron, President wa Senegal nĩwe Bassirou Diomaye Faye hamwe na wa Botswana Duma Boko makorirwo makĩarĩria kĩgomano kĩa maũndũ megiĩ mathako thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na bũrũri wa Faranja gĩgĩthiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya kĩmabũrũri ya mĩcemanio KICC gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene thĩinĩ na nja ya nyũmba ĩyo. Na maabitha ũgitĩri matira makĩgacĩrithia ũgitĩri kona ciothe cia gatagatĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Rorĩrĩ nao ajumbe arĩa megwĩkinyagia kĩgomano-inĩ kĩu megũthũrimagwo mbere ya metĩkĩrĩtio kũingĩra nyũmba-inĩ ĩyo ya KICC. Mwandĩkĩtwo Inina wa Kamũkwa nĩ watinda akĩrũmanĩrĩra na icio. Mĩhang'o yuma ta mũtugo barabara-inĩ iria irigicĩirie nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na njĩra nene nĩ rĩrĩ bũrũri wa Kenya wamũkĩrĩte ageni kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte kĩgomano-inĩ kĩa Africa Forward.
barabara ya City Hallway igikirwo megeka kugiriria ngari iria itekeretio kumihũthĩra umuthi. Mohamed mutwarithia wa mugogoteni agetariria uria ethire barabara ingi hĩndĩ ya gũtabania mĩhang'o yake ya oro muthenya. Kwenda hapo Uhuru Park, kuna mahali hapo naenda kuchukua kazi hapo. Kuna hao marais wameingia hapa kidogo ndio wamefunga barabara, so hatuwezi walaumu sana, sababu wageni lazima wachungwe na lazima wapewe usalama wao. So tutahangaika siku 2-3, mambo yatafunguka. Hii ni trolley, ni yangu ya kazi. Sasa nilikuwa nataka niende nichukue mzigo huko, sababu kazi yangu ni hii. Unaweza kosa kupita sababu muone wamefunga. So sasa ukiona pamefungwa pia na wewe pia unatumia akili yako, unajua sababu ya kufunga ni nini, na tulikuwa tushatangaziwa. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna wageni au marais ni wengi, sehemu zingine kumefunguka. Ona riera-ini ugitiri no kugacirithitio ndege muthemba wa helicopter igithiũngũka muciĩ munene wa Kenya Nairobi na gutigirira gutiri ugwati o wothe ũngĩgũmĩra muciĩ ũyũ munene. Ĩndĩ ona gũtuĩka mĩena mĩingĩ mĩhang'o ya oro mũthenya gũthiaga na mbere o ta mũtugo, ĩmwe ya mĩhang'o ya wonjoria nĩ ĩhutirio muno kũrĩ arĩa monjorithagia rũhonge-inĩ rwa ũkui. Imetuafekti juu kuna jam, unajua lazima barabara zingine sijui zimefungwa ama nini inaendelea, na ile mambo ya security sasa haituafekti sana. Hiyo summit imekuja hapo KSC, haituafekti sana, ina jamu kidogo, inafunguliwa kidogo, bado inaendelea, iko tu sawa, sioni kama kuna ubaya, na pia ni ya muda, sio kitu ya kukaa permanent. Mwanya na nyumba ya mĩcemanio ya KICC ũgitĩri no ũgacĩrithirio mĩkawa-inĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie hamwe na University wa Nairobi, na kũrĩa mũcemanio wa mbeũ njĩthĩ wĩgiĩ teknolojia ũgũtongoragio nĩ President William Ruto. Mwandĩki mũkari wa ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres akĩiga higania mũthingi wa kwaramio kwa wabici cia ũrũmwe wa mabũrũri mwena wa Gigiri. Arĩ na mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Minister wa kigina gũkũ bũrũri-inĩ John Bandi nĩ ateteire mendekithia ma magoti marĩa magathĩkĩtwo ndereti-inĩ ya watho wa kigina wa 2026-2027, akĩagithia kĩene ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ thirikari ĩrongoreirie kuongerera Kenya magoti makĩria. Bandi augĩte ithenya-inĩ rĩa kuongerera magoti, mendekithia macio marongoreirie kũhũthia mũbango wa ũrĩhi wa igoti, kwagĩrithia mawatho ma kũramata ũngania wa igoti hamwe na kũhũthĩria Kenya ngarama ya mũtũrĩre. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Minister wa kigina bũrũri-inĩ John Bandi eyumĩrĩtie na gũtetera mendekithia mawatho wa kigina wa 2026 ũrĩa ũratanya kũngania ciringi bilioni 120 kũhetũkĩra magoti kuma kũrĩ Kenya. Bandi augĩte mendekithia ma igoti rĩa ahũri a biacara a nguo cia mĩtumba matanyĩte kũngania igoti kuma kũrĩ nguo cia mĩtumba rĩrĩa iraingĩra bũrũri-inĩ. Oho Bandi augĩte rĩendekithia rĩu nĩ rĩeheretio mbere ya gũtwarwo bunge. Indi kamiti ya kigina ikiendekithia rikorwo rigicokio. Viongozi wa soko ya Gikomba walikuja hapa wakakutana na mimi pamoja na watu wangu, tukajadiliana, tukaongea na tukaagree ya kwamba watu wangu watakaa nao pamoja waone ni mabadiliko gani tunaweza weka kwa finance bill ili iwasaidie kusimplify taxes ya kulipa, na hivyo ndio imegenerate hii proposal ya kusema badala ya kukuwa na taxes nyingi tuweke tax moja at the point of entry, wanalipa tax hapo na wanamalizana na maneno ya kulipa ushuru. Ndiye sababu sasa itawasaidia hata watahitaji services ya accountants, wale watu kama hao. Bandi oho nĩ areganĩte na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio ya igoti rĩa thimũ cia moko nĩ cigũkorwo cikiongererwo igoti. Hakuna bei ya simu itapanda kwa sababu tumetoa taxes yote tukaweka tu tax moja. Taxes zote ukiunganiza pamoja ilikuwa 55%. Tunateremsha hiyo mpaka 25%. Oho nĩ erĩte ya Kenya thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgitĩra ndũmĩrĩri cia mũndũ kĩũmbe ciĩgiĩ igoti. O rĩrĩ thirikari ĩigithĩtie harĩ gũtigĩrĩra ũngania wa igoti nĩ wakorwo ũgĩtabanio na njĩra cia kĩrĩu. Hakuna amendment yoyote kwa hii bili yangu ina interfere na data privacy at all. M-Pesa is not income. Kwa hivyo KRA hawawezi fuata wale ambao wanatuma pesa kwa M-Pesa. Juu hiyo ni transfer, it is not income, it is transfer of funds. Kwa hivyo hiyo hofu haina msingi yoyote. Oho Bandi nĩ augĩte marĩhi ma ũkũrũ-inĩ matirĩkoragwo makĩrengwo igoti o rĩothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndĩku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
na arutwo matanyiheire 150 no mwe na 691 rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩ matigire thukuru matakinyĩte grade ya 10 ũndũ ũrĩa wonanĩtio ti ngiaru mũnene mũtaratara-inĩ ũcio. Na ũthuthuria wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC wonanĩtie arutwo aingĩ nĩ maingĩraga kana nĩ maingĩraga thukuru ĩndĩ amwe ao magatiga mathomo makĩingĩra junior secondary. Mwandĩki Gĩthũi wa Irimũ nĩ ũratũhinyĩria icio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa igeranio bũrũri-inĩ NEC David Jegere, mũtaratara wa CBC nĩ ũraiga arutwo thukuru wega makĩria ũkĩringithanio na ũrĩa wa hau kabere wa 844. Ũthuthuria ũyũ wa NEC watwaranire na arutwo milioni 1,250 mwaka-inĩ wa 2019 arĩa marĩ grade 3 na magĩkinya gwĩka kĩgeranio gĩa KPSEA mwaka-inĩ wa 2022. Gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana kĩao nĩ gĩatigĩte thukuru. A total of 993,226 candidates sat the 2025 KCSE examination in 10,765 secondary school institutions across the country, and out of this population 492,019 were male, while 501,214 were female. Arutwo aya magĩkinya grade 9 no arutwo milioni 1,130 mekire kĩgeranio, na mamwe ma marĩa makuruhanĩtio na arutwo gũtiga thukuru nĩ ikuũ na moritũ mangĩ ma mũtũrĩre. Riboti ĩno ĩthiĩte na mbere gũtarĩria atĩ gĩcunjĩ kĩa 96.9 harĩ igana kĩa arutwo aya nĩkĩhotaga kuma grade 3 na gĩgakinya grade 6, ũguo moritũ ma gĩthomo maingĩhagĩra kwambĩrĩria junior school. Arutwo aingĩ marerĩkana gũkorwo magĩka wega subject-inĩ iria irĩ na mũthingi wa kothi cia moko ta creative arts na agriculture, no makaritũhĩrwo gwakinya nĩ subject ta mathabu. Mangĩ ma maũndũ marĩa makoretwo makĩritũhĩra arutwo kũndũ gũtiganĩte nĩ ikĩro ciokĩa mĩciĩ-inĩ kwao na mawathe matiganĩte. Rĩrĩ ministry ya gĩthomo ĩrathiĩ na mbere na kwagĩrĩria mũtaratara wa CBC, anyiti itemi makoretwo makĩmĩthingata kũrũngaria maũndũ mothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ marĩkia gĩthomo gũtarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ. Gĩthũi wa Wairimũ, Laikipia. Nĩ ngatho Gĩthũi wa Irimũ, na ndĩtwa nĩ tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku twarika tabarĩra-inĩ o ta ũkũhwa-inĩ wa ũmũthĩ, no twende kũmenya angĩkorwo we wĩ matũũra-inĩ na kũrĩ na arutwo ithenya-inĩ rĩa kũingĩra grade ya 10 thutha wa kũrĩkia grade ya 9 marĩ o kũu hihi nĩ matigire thukuru magĩthiĩ mawĩra matiganĩte. No twende kũmenya nĩ itũmi irĩkũ icũngĩrĩire arutwo apati icio harĩ icio cia gũtuĩka atĩ hihi kũrĩ arutwo meherire makĩhurũka. Nĩ itũmi irĩkũ ingĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩra arutwo gũtiga thukuru? Nĩ twatigĩrĩire hĩndĩ President William Ruto arutire watho akiuga arutwo arĩa thutha wa kĩagago kĩrĩa gĩacũngĩrĩire kana kĩahanĩkire mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ mathukuru ma senior school makĩhingũrwo, akiuga arutwo arĩa matarĩ na bithi na matarĩ na uniform metĩkĩrio mathukuru-inĩ ma C1, C2, C3 na C4 thĩinĩ wa senior school. Arutwo acio hihi nĩ maabsorbirwo mathukuru-inĩ macio kana tondũ matiakĩrĩ na uniform na matiarĩ na nguo rĩ na matiarĩ na bithi rĩ, we nĩ ũthiaga ũgakora arutwo matarĩ na uniform mathukuru-inĩ macio atĩ nĩ mathire na mbere na mathomo kũrũmĩrĩra watho ũcio president yaheanire? Nĩ tũkũhe mweke wa kũheana maoni maku kũgerera ndũmĩrĩri, na ona tuona mathaa no tũkwamũkĩra thimũ. Ĩndĩ tũgĩtigana na icio ndũmĩrĩri cia kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mũtungatĩri Julius Dumia nĩcio igũthamakaga igongona-inĩ rĩa kũmũhurũkia rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mathako-inĩ mwena wa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri. Atongoria kanitha hamwe na atongoria kĩũteti nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa DCI nĩ ũndũ wa gwĩkururia harĩ gũikia ngono ekwĩrwo arĩa matharĩkĩire na makĩũraga mũtungatĩri ũcio. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga maabitha rũhonge rwa DCI mena mũkwa wa mbica cia CCTV iria ugĩte cironania arĩa magerire ngero ĩyo. Mwandĩki Theuri wa Mbogo auma igongona-inĩ rĩu na ahũndũka na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mũtigĩrĩre Reverend Julius Dumia mwena wa mathako-inĩ Teto kaunti ya Nyeri, kanitha na atongoria a kĩũteti manyitanĩire gwĩtia kĩhoto kĩa mũtungatĩri. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro makĩhinyĩrĩria gũtigĩrĩra arĩa mekire ngero ĩyo nĩ maikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. Reverend Julius Gary Dumia did not die from disease. He did not die through a road accident. Some people sat, planned to kill him, went to his house at 1 a.m., tortured him for 3 hours and left at 4 a.m. That is a heavy matter. Nayeongoza wizara
ya usalama. Nadhani ndo wanafanya wachukuzi pia wawe na nafasi rahisi. We are here not just to stand with the family, with the church, but to demand for justice. Idine riu Rigathi Gachagua akiuga ruhonge rwa DCI mwena wa Naikuru ruri na muko wa video uria uronania ekwirwo ajoragano iyo makiingira mucii kwa mutungatiri ucio akiuga acio nio DCI ifatie gwethana nao ideti andu eri aria maikitio ngono. Tumepata habari CCTV footage inaonesha wauaji wakiingia saa 7 wakitoka saa 10. DCI Nakuru are holding that video. Release it. Familia na kanisa na Wakenya waone. Tunataka kuona vile waliingia, vile walienda kwa mchungaji, vile walimuua, vile walitoka. Kanitha wa PCA kugerera moderator Thego Mutahi akiuga agikuo kia mutungatiri ucio ni igothinyine ne kuri kanitha riri ukoretwo na unyihi wa atungatiri akienda kihoto gikinyanire. Kama wanavyosema viongozi na sisi zote ni kwamba we would want to know who did it, who planned it. Because hata wale labda wameshikwa, hata kama they were at the scene, labda ni kazi walikuwa wamepewa na mtu fulani. Andu a family arata na kanitha gicaka ya gikuo giki magitogeria wirutiri wa mutungatiri dumia ni kunyitithania micii na kanitha. He would hold me close and remind me that he only guided me family to keep me on the right track because he loved me. No, I hold those days close to my heart like a treasure. I will never forget the laughs we shared, the stories you told me, and the love you gave me. And I promise you today that even the unity we shared will continue even in your absence, because that is the beautiful legacy you left behind. Hadu-ini ya Inooro FM kuma mathako Teto kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tukimurika ingi cia kieha ciana igiri ni ikuire thutha wa kira kurarikana ni nyina wo ugucihingirite nyumba yake Tiuthagiri itura-ini ria Zambezi mwana wa Kikuyu kaunti ya Kiambu. Na mwana ungi uri uracerete mucini ucio hamwe na mutumia ucio macokire kuhonokio thutha wa andu a wendi mwega kuhingura nyumba kuria makorirwo merigitwo na maguthukio thibitari. Na tore Murikito Charles Gikuga wa Kariuki aratariria maabitha a borithi riu ni mambikite uthuthuria Baranginyo na muoroto wa kumenya kira gicungirire mutumia ucio kugera ngero iyo. Borithi kuma Kikuyu ni manjiriirie uthuthuria wa kiria gicungiriire mutumia umwe nyina wa ciana igiri kwigera ngero kuria we hamwe na ciana ciake marekwirwo kwihingira nyumba-ini iria irakitio Thagiri na gucungirira ciana ciake igiri kahi ka miaka 6 na kairitu ka miaka 7 gukua guku we na mwana ungi uria uracerete kuhonokio na gutengerio thibitari. Sasa mungai twana twiri two tukorire tuhurukite na ruo aya angi makiguthukio thibitari ni aria tukima nao ngihota kukimenya wega niki kirire ciana no nyumba iyo ina njiko andu aria magitwiragia meguko na maragithina na mbere na kurora niki kiekika gutire kuramenyeka gitumi kia mutumia uyu kugera ngero eno aikari makiuga kiraumanire na haranio cia kimucie kuona muthuri na uria niwe ithe wa ciana ici ndauma kuo hindi ya gicanjama giki mutumia wake wana tisa gaira ndangireciria giko kiria gucoka rumiririe giko giriko kuri undu wina ihoru na ni turaigwa u. Borithi ni moete miri ya ciana ici na kumitwara nyumba-ini ya kuiga miri ya Thogoto Kikuyu kuria andu a itura marenda uthuthuria Baranginyo wikwo ni poison iri kumathuthurio tuone na angeko muthuri wake is innocent ni vizuri achunguzwe vile alifanya na wale wengine wafikirie wasifanye hiyo kitendo. Muingi ni uritio kuninaga ngurani ciao keheri-ini na njira ya kwaraniria na gwithema kuingiria ciana marakara-ini mao. Ciana ici magatiga gucingiria marakara-ini mao. Saa hii mtu ukiona kwa nyumba kama maneno yendi vizuri, chiondoe na watoto, utembee na watoto wao ukiwa mama kuliko kuoa watoto. Yani matia kuingiriria ciana bara katorito macio ni araika nini muno makua riu muthuri na mutumia ri rekei tuiguithanie na nigetha ciana ici ri cio te kurereka ma tondu ni marerirwo na marere ciana ciao. Hadu-ini ha Inooro FM kuma Zambezi Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Jetagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Kungi na kunginyagire umire ya ciana igiri kahi na kairitu iria rarutirwo roi-ini rwa Kiama mwana wa Rwegetha Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ndirirakũranwo ni andu a family. Na munene wa borithi mwana wa Kirwara Ahmed Hilo augite mĩĩrĩ ĩyo ĩrĩa rĩu ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kirwara ĩronirwo nĩ aikari arĩa makuhĩrĩirie rũĩ rũu
akiuria andu aria mangikorwo magite ciana ciao mekinye mochari-ini yo niguo monekana ni miri ya ciana ciao. The only thing we have retrieved is those two bodies, a boy and a girl. We have just taken them to Gatanga Kirwara mortuary ilifunguliwa juzi. So far we have not had anybody who came to claim the children. And in Kirwara, in all the 4 police stations, we have not had any report of a missing children or a missing child. So we are still under the investigation to find out for children, even the fingerprints. Unajua kwa data na si kama mtu mzima. These children might have even be brought far away from Gatanga sub-county. So we are also in touch with other police stations and other sub-counties whether there were reports of any missing children. At the approximate age, but we are not sure. Na riu tuthie mohoro-ini kimurutio tuigue andikitwo mohoro maria matuhariirie uria matura maitu maregariura. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire Mombasa County. Atongoria kiama-ini kia ODM kuma kaunti-ini ya Mombasa mathiete na mbere na kumenereria mwena wa mung'ithaniro makiuga ndukoretwo na uma miario-ini yao. Uyu ni munini wa muikariri giti wa kiama kia ODM niwe Abdul Samad Sharif Nasir na uria nowe governor wa kaunti ya Mombasa. Stop telling us you're defenders of democracy and the constitution when it only suits you, and when it suits others we are now being called that we are betrayers. Atongoria ya magithii na mbere na guthingiriria urumwe kiama-ini makiuria muingi kuyumiria kwa uingi githurano-ini giukite niguo kurehe mogaruruku. Uyu nake ni Mishimboko, mubunge wa gicigo kia ubunge kia Likoni. Sisi tuliambiwa tuna shares zetu ni kidogo watu wa pwani, lakini we want to prove to them that we have votes. Sisi tuko na numbers. We are not talking about shares, we are talking about our strength, about our numbers, about our votes, about our loyalty. Maroiga githurano-ini giukite magakorwo makiaria na mugambo umwe makiuga maundu motongoria ni macenjetie no ti ta tene. Pwani ya sasa sio pwani ya zamani. Viongozi wa pwani wa sasa sio viongozi wa zamani. Sisi tumeshikana makabila yote. Ndeto kimurutio kuma guko gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Makiria atumia 10 kuma mwena wa Inoe ni mateithikite na urigitani utari marebi uria marakorwo magikungwira muthenya wa ira thiini wa kanitha wa Kathoreki wa Kangaita gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati. Tukire gukungwira muthenya wa umuthi tondu ndi mukenu muno ni kuthondeko ndi mutume Nairobi ngaribiro cia bure ngathie na ngari ya bure na ngacoka na riu ndirakungwira kubora arito Nairobi tukathondekwo maitho ona mirimu irengi na nima Ngai arogite-ini tiri marakorwo makiamukira kuma kuri mwanake wa uria mugite ni mamuthomithitie na agacoka gukorwo agicoka na mucii no uria gwikaine ta Stephen Gikunju. Ngoretwo ngithirio ni maitho kio kinene tuhetwo ni Gikunju ndarereirwo rigiti mwana omwe witu na njugi omuthi ni ngumareteire kindu tugwita medical camp. Medical camp ino ri ni uhoro wa screening. Turameka screening mwena wa maitho, ENT na mirimu ingi yothe ya mwili tondu tigane ni kiria ni ugima wa mwili mundu ndagikorwo na maica mega. Ngiribota Ndeto kimurutio kuma gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraire. Riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia uhuthiri wa dawa cia kurefia na njohi thumu mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado ritana ni rikitio kuri thirikari na honge itiganite gutigirira ni manyitanira hari kuhukia uhuthiri wa indo ici matura-ini. Niturigite ku lose mwana ni undu wa njohi ni no njuri atiriri njohi ino ni iriku tondu na ciana icio na mundu ucio anywa njohi iria ndirahota gwi control twathi niki mwena urio tumwitaga gate iguru ena mwiritu uraruzira kiria arari kuria bagathi riria we mwenyewe ararorirwo nda leo thera ari mai mathei kugu ni no njuri atiriri county government ya Kajiado ni muragwithirie marihi ma njohi kurio njohi kuigura iganda icio kugu ni murehia muno tondu ira ni irikire muno kugu irarugwo na kindu iki ingioya thirikari kana thirikari yothe ya county na national government geria njohi riti gucoka kwendio nuthu. Ndeto kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Nituhungure kaunti ya Nyandarua.
kanithani uritio na kuhinyiririo kuiga bururi mahoya-ini na kuhujia thayo ihinda-ini riri uteti uthiete na mbere uhiuhiti ciande matura-ini maingi kaunti-ini ya Nyandarua na bururi-ini uria mwihokeku na muthingu Ngai amunengererie na ciugo cia Ngai na ni amina haria hothe mari ni mahunjie thayo marie na urumwe miario ino yaritio ni atongoria mwanya hamwe na muingi kaunti-ini ya Nyandarua kuria ningi mahinyiriirie muingi wa bururi kwaga kumathikagiriria atongoria na ateti aria mararuta ciugo cingi cungirira wagagu wa thayo gatakati ka muingi. Katika kampeni ambazo tutakuwa tukifanya, ninaomba ya kwamba tuwe watulivu, tuweke amani, tufanye kampeni zetu bila fujo, tukijua ya kwamba Mungu akiwa mbele yote yanawezekana. Gepatam Deto Kemurutio kuma kaunti ya Nyandarua Getago Patrice Simbili. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku na ndeto tũrarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na gĩthomo nĩ kĩndũ kĩhutagia mũndũ oro wothe either nĩ ũrathoma angĩkorwo ndũrathoma nĩ ũrathomithia ũguo nĩ ũrahutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ kĩeha mũno kũigua atĩ makĩria kana ciana itanyihĩire 151,691 rungu rwa mũtaratara wa CBC kana CBE na mũno makĩria arĩa nĩo pioneers a mũtaratara wa CBE nĩkuo nĩo mokĩte matũranĩte na guo na rume grade ya 10 makinya grade ya 9 matiakinyire grade ya 10 magĩtigĩra thukuru hau gatagatĩ-inĩ kana magĩtransition kuma junior secondary gũthiĩ senior school hau ũguo makĩũrĩra na nĩ ngũrĩtie kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa arutwo arĩa mũtongoria wa bũrũri augire metĩkĩrio mathiĩ thukuru na matarĩ na bithi ona matarĩ na uniform nigetha matikae gũtigwo na thutha mathiĩ na nigetha mahote gũthoma ta arutwo arĩa angĩ. Hihi arutani anene nĩ mamũkĩrire arutwo acio na angĩkorwo matiamamũkĩrire rĩ mathire kũ na angĩkorwo nĩ mamamũkĩrire rĩ marĩaga kĩ mehumbaga kĩ tondũ thirikari no kuga yathanire ĩkiuga marekererio mathiĩ thukuru. Kuri na arĩa magĩtigĩte thukuru nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ndwari na ikuũ na maũndũ macio mangĩ but namba nene yao rĩ meha maya gũkorwo marerera gũkũ bũrũri-inĩ o gũkũ mataũni-inĩ maya ona gũkorwo nĩo matuĩkĩte mĩitũ nĩo marahũthĩrwo nĩ ateti kũnyamaria mũingĩ andũ a maretwo goons tondũ aya arutwo aya me grade 10 ũngĩringithania na mũtaratara wa 844 ũrĩa wakoragwo mabatiĩ gũkorwo marĩ megĩkĩro gĩa form 2 ucio nĩ andũ agima mangĩkorwo arutwo acio mathire kũ na no nyende kũmenya hihi moritũ marĩa aciari mũkoretwo mũkĩgerera na especially kwanza ũngĩkorwo wĩ mũciari wĩna mũrutwo grade 10 thĩinĩ wa national school kana C1 no nyende twandĩkire nĩ tondũ nĩ nyamũkĩrĩte mateta maingĩ ma aciari mathukuru ma senior especially national schools kana C1 cluster 1 makiuga mũgarũ na bithi ĩrĩa yandĩkĩtwo harĩa ya 53 na magana macoka gũthiĩ kũrĩa mongagĩrĩrwo mbeca ingĩ nyingĩ gũkĩra icio. Mũciũri ũrĩa bangĩte na akona ici nĩ ndĩhotaga kũrĩha mwaka kũringana na tũbarũa tũrĩa thiaga kidogo tũmawĩra tũrĩa ndutaga agathiĩ kũrĩa gwetwo mũcemanio wa aciari mũkerwo rĩu kũhana ona bodi ya thukuru yaugona no nginya muongere mbeca ciganona na ciganona na ciganona ciothe ciaturanĩrwo rĩ ikaingĩha nginya gũkĩra 53 na magana mandĩkĩtwo harĩa bithi-inĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũguo no ningĩ no to ũguo thirikari rĩ capitation yayo nĩ ĩrekagĩrĩria tondũ aciari no magĩtete nĩ magĩtio mbeca icio tondũ thirikari nĩ batiĩ kĩrute capitation na mũciari akĩruta 53 icio
kana irorete 54 thirikari ibatiĩ gũkorwo rutĩte ciao 22 angĩkorwo thirikari ndĩnaruta ciayo rĩ ĩgũcoka ĩingĩrĩre atĩa ĩgirie arutani aya nene gwĩtia aciari mbeca kana kũmera marikarike mĩhuko-inĩ yao nĩgetha ciana ciao iria ciĩ senior school kana iria ciĩ secondary kana iria cirakĩrĩkĩrĩra mũtaratara wa 844 cihote gũthiĩ na mbere na mathomo. So no nginya tũrore mena yerĩ. Haya na mbere nene ndarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthabai mũthenya wa ira na ndakora nĩ kurĩte wega mũno, kwĩna mbura njega, kwĩna mbura although mĩgũnda ti mĩthaka ũguo mũno tondũ nayo ndĩkĩendaga mbura nene, no he kaũndũ kamwe ndĩranotire na nĩngwenda ĩno attention ikinyire engineer Remoi Kayani, ũyũ nĩ MCA wa kũrĩa Gĩthabai. Barabara ĩrĩa ya kuma harĩa kuma barabara ĩrĩa yakirwo nĩ Uhuru ĩthiĩte nginya Naivasha, tũbarabara tũingĩrĩte especially harĩa Taliban, ũrakora matinga nĩ mokĩte makarĩma barabara ĩyo makamĩrĩma, no gũtirĩ ona rĩingĩrĩro ona rĩmwe rĩna karabati. Ũrakora aciari nĩ maragiĩka mũno kũingĩra tũbarabara twa kũingĩra na mĩciĩ yao nĩ tondũ barabara ciokire ikĩenjwo, angĩ marĩte tũtaraca twa bito na maĩ maraihũra mĩtaro ĩyo ya barabara ĩkahana maĩ. And it is very sad. My colleague wetagwo Ephantus Maina ĩrega kũhũrĩa kanjĩra mami wao na ndakoretwo akĩigua wega na nĩwana hau kũrigania na kwa Shifo Day ti ndangĩhota nginya kũrutwo nyũmba nĩgetha atwarwo rĩngĩ clinic nĩ tondũ mũtaro ũrĩa wenjetwo hau gatagatĩ wa kũingĩra kwao barabara ihũrĩte maĩ, gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra, gũtirĩ nduthi ĩngĩingĩra. Ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki waku we engineer Remoi Kayani ũrĩ ta MCA mũkĩenja barabara kana mũgĩthondeka barabara, kĩndũ kĩa mbere ona mũcaina nĩguo ekaga ambaga gwĩkĩra karabati handũ hothe hena rĩingĩrĩro. Ndũngĩenja barabara ũthondeke barabara no andũ mararage bara-inĩ maremetwo nĩ ku access mĩciĩ yao. Mũgĩthiĩ gwĩtia mbeca cia gũthondeka barabara engineer Remoi na ndamenya nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa MP na haha tũgũtindĩka ona waingĩra kĩa MP icio karabati nĩ mũgwĩkĩra, mwĩkĩrĩre andũ karabati njĩra cia kũingĩra kwao. Aciari itũ matirĩkuagwo nĩ maĩ atĩ nĩ mũthondekire barabara no mũtigwĩkĩra karabati cia mũndũ kuma bara aingĩre gabara ga kwao. So mũndũ wothe ũramenya ithe wa Susi nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga, ithe wa Kiirũ harĩa Taliban nĩ aramenya ũrĩa ndĩrauga. Barabara icio thirikari ya county mwĩkĩre, icio nĩ barabara cia thirikari ya county mwĩkĩrĩre aciari itũ karabati cia kũingĩra tũcera twa kwao. Matirĩraraga bara nĩ tondũ nĩ mwenjire barabara mwathondeka, mwenja mĩtaro mwarikia na matinga mwacoka matiga matarĩ na gwa kũringĩra. Haya, iyo yuma riboti yaku makũrĩa Gĩthabai ndĩrarĩ kwĩ ndĩragũthũkĩte kidogo, ndĩracoka na ihenya tondũ ona niĩ kumĩra hau haitũ ndaumĩrire na thĩna mũingĩ mũno. Tũtirĩ kiuma thabarĩ ya kilomita igana mũndũ agathiĩ gũkwama nja kwao. Remoi mwĩkĩre karabati kabarabara kau ga kuma harĩa kanitha-inĩ wa ithe wa Maina kwambata ũguo gũthiĩ ũguo nginya kũu kwa mami wa Ephantus Maina harĩa handa-inĩ kũu barabara yothe mũgũre karabati mwĩkĩrĩre andũ matirĩthambagĩra makĩinũka na maumire barabara cia rami tondũ barabara ya rami kuma hau nginya especially ta hau haitũ nginya hau bara-inĩ ya rami ona ndũngĩni na mita 400 nĩ handũ hakuhĩ mũno. Haya, ndihoka ndũmĩrĩri nĩ yakinya, ndĩra kwamba kũrora ndũmĩrĩri cigana ona nĩ tondũ ngũkũhea ihinda nĩgetha ũkorwo watũma ndũmĩrĩri ciaku we wĩta mũciari, no nyende kũmenya moritũ marĩa mũragerera hĩndĩ ĩrĩa mũrathomithia ciana mũno makĩria senior school na senior school to senior school 2 national school kana C1 kũu nĩkuo maũndũ makirĩte. Ngarama ya gĩthomo gĩa CBE nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno tondũ ona thirikari ndĩrĩ yahota gũtarĩria wega ũrĩa gĩthomo kĩu kĩhana. Aciari na arutani tũkoragwo nduma-inĩ nene. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco kuma kwa Rodi kũrĩa Nyandarua, na nĩnguonete mũndũ waku haha andĩka mũndũ gwĩtwo Paul Mwangi wa Kĩgoco, ndĩmũmithanie thutha. Hi Jeff, mimi naona shida ni school fees juu maisha ni ngumu sana. Ucio nake nĩ Magi wa kwa Rodi. Haya, happy second week Mugiranjara, mweri wa Mugiranjara. Mũrutwo athiaga thukuru akarutwo ũrimũ, arutani a ũrimũ mekuo, ũrũgamĩrĩri mũru wa gĩthomo nĩguo tũmĩte ciana nyingĩ ciage gũkorwo igĩthoma. Ucio nĩ mzee Mwangi Njogo. Asante sana mzee.
Mushiri Karoli kuma Faragu arauga Jeff arutwo aingĩ matigaga gĩthomo makĩingĩra junior school nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Thirikari nĩ nyihie school fees cia arutwo arĩa maraingĩra junior citwario horo wa senior school nĩguo mahote gũthoma gũtarĩ na mathĩna maingĩ. Arutwo aingĩ nĩo matarahota kũingĩra senior school mara drop between grade ya 9 na grade ya 10 na grade ya 10 ikoragwo senior school. Haya, muthuri gwĩtwo atia Kariuki Musuve wa Gathambi kũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga arauga gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE kĩambĩrĩirie gũtukania ona arimũ ũrĩa kĩrathiĩ ona arutwo maiguaga o magĩtio tũnyamũ tofauti mathiĩ natuo mathukuru-inĩ. Haya, ndade ona rĩthiĩte gũthiĩ ndeciita ngwamba gĩthomo ĩno ya mũico nĩgetha ndareke ciho. Haya, Ng'ang'a wa Karatao ndĩmĩte mĩingĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona Kibaki nĩ atigire arĩra mĩtaratara ya bata. Arutwo gũtiga thukuru nĩ mahĩtia manene nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Nĩ kĩũri wa Ruben Alimoro. Sante. Hi Jeff, thirikari nĩ yethe minister ũngĩhotana na gĩthomo na andũ nĩ aingĩ to gũtindaga ndĩrarĩkĩrĩra wega Nguci rauga andũ nĩ aingĩ mangĩhota gũkĩruta wĩra wa gĩthomo. Mbere nene ndĩrenda tũikũrũke kũrĩa kũndũ gwĩtwo Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha twambe tũthikĩrĩrie aciari acio nĩo mbere tũthikĩrĩrie ataaramu a gĩthomo eke tũigue Kim Joe aciari arĩa arĩ nao tũmenye harĩa kĩratũ gĩkoretwo gĩkĩmahihinya rungu rwa mũtaratara ũyũ wa CBE. Kim Joe, karibu sana tũrehere aciari acio. Nĩ ngatho Jeff Mũnga wa Waithĩrana nĩ mataugo wagĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na aciari ndeto-inĩ ĩgiĩ gĩthomo nĩgetha tũgĩkĩigua hihi marĩa makĩrĩ namo. Nĩ ũndũ wa mahinda reke nyitanĩre nao. Karibuni sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Kwenda tu ũkorwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no mwĩre ũrĩa wĩtagwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Wangari kuma Moro. Hamarĩtwa njĩtagwo Lucy Wanjiko kuma Moro thoko. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret Kĩhara kuma Moro thoko. Nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna riboti ĩrĩa ĩrakĩrekereirio nĩ NEC kana rũhonge rũrĩa rũkĩrũgamagĩra igeranio bũrũri-inĩ rũgĩkĩonania arutwo aingĩ nĩ marĩ na thĩna mũno wa kũerewa gĩthomo gĩa CBE. Hihi nyuĩ mũrĩ ta aciari nĩ muonete ndeto ĩyo? Nĩ tũmĩonete tondũ ciana gũtiĩkire sensitization transition ĩyo ya CBE ĩgĩthiĩ rĩu koguo aciari aingĩ twĩ nduma-inĩ tondũ mwana nĩ akũragia kĩũria ona ũkarigwo nĩkĩ agoka na indo cia rabu ndũramenya ona gũcihũthĩra. Rĩu nĩ tuonete hena ũritũ mũno na kĩrĩa system ĩyo tũkarigwo ũrĩa thirikari ĩngĩtũteithia. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ ta rĩu ithuĩ ta aciari ũgakora mwana ũcio nginya nĩ aheirwo homework mũtiraerewana nĩ kĩritũ nĩ ũrakora mwana ũcio nginya nĩ maheirwo mũmonie homework na modeling clay mũtiraerewana nĩ kĩritũ. Gĩthomo kĩu gĩa CBE rĩ ona ithuĩ enyewe aciari tũtikĩerewaga tondũ ona mwana ũyũ oka kwĩrwo mũteithie homework rĩ okorwo we wathomete na leta A rĩ we ti ũguo athomete koguo rĩ ũgakora ona ithuĩ nĩ tũraritũhĩrwo okorwo nĩ indo iria maretio rĩ nĩ igĩte goro mũno matuka-inĩ rĩu koguo rĩ tũgakinya handũ tũkona gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ makĩria. Nĩ ngatho na oho riboti ĩno no ĩronanirie makĩria ma ciana 150 nĩ citigĩte thukuru citiakinyire grade citiatonyire grade-inĩ ya 10. Hihi nyuĩ mũrona gĩtũmi gĩa ciana nyingĩ ũguo gũtiga thukuru irĩkĩ? Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩritũ ũgakora mũciari ndarabondi kana ũgakora mwana ũcio etirwo cukuru kũndũ kũraihu ũgakora etĩtwo ta Nyahururu na mwana ũcio athomeire Moro rĩu ĩkabindĩka mwana ũcio ikare mũciĩ. Ta niĩ ndĩna my brother nginya nĩ atigire cukuru na ũgakora to my brother ciana nĩ nyingĩ nginya cirorũra gũkũ thoko nĩ nyingĩ biũ ciaremirwo nĩ cukuru. Na hihi nĩ ũrona thirikari tereka ũndũ wothe gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ kĩahũthĩra aciari othe kana nĩ kĩahota kũabondwo nĩ mũciari o wothe? Kũringana na ũrĩa thirikari ĩratwĩrĩra nĩ ciĩrĩrwo tũrona ta itangĩkinyanĩra tũkaremwo nĩ ũrĩa tũkuga tondũ twerĩrwo ta rĩu ciana cia gũthiĩ grade 10 next year nĩ ikagũrĩrwo full uniform nĩ thirikari. Tũtiũĩ tondũ thirikari maita maingĩ ĩragĩra ũndũ ũtakinyanagĩra tondũ na bursaries mũndũ akĩheo ũraheo 1,500 na mbeca nĩ iriricirwo nĩ national government
government rĩu ũkarigwo tũtiramenya kana nĩ gũgatuĩka guo rĩu no twetereire na tuge Ngai atũteithie. Rĩu rĩ ndirona niĩ ta hihi kwĩna aciari amwe mararemererwo tondũ wakora mũndũ ũcio kĩbarũ athiaga agacembe 300 agĩgakinyia mbeca cia gũkinyia atĩ nĩ ekũrĩha cukuru acoke agũre indo icio iciretio CBE ũgakora mũciari ũcio nĩ araremererwo. Rĩu nĩkĩo tũrona ona ciana nĩ irorũra gũkũ itirathiĩ macukuru ũgakora rĩngĩ rĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na aciari kwaga ũhoti. Na tũgĩtiriha hihi mũkĩringithania thogora wa gĩthomo ihinda-inĩ rĩrĩ na hau thutha gĩtariĩ atĩa? Gĩthomo kĩa ihinda rĩrĩ kĩna goro mũno tondũ hĩndĩ ya tene ona tũtiaheagwo basarĩ rĩrĩa twathomaga ithuĩ. Thaa ici kĩraheanwo basarĩ na bado aciari no mararemwo nĩ kũrĩha gĩthomo kĩu tondũ kĩna maũndũ maingĩ mũno. Wathiĩ nginya macukuru-inĩ ũretio nginya uniform cigakorwo ciĩna goro, school fees nayo ĩrĩ ona goro. Rĩu aciari aingĩ makaremererwo na nĩ ũrĩa thirikari yakiugire bottom up no tũkĩonaga ithuĩ tũrĩ wa mama mboga gũkũ twendagia thoko. Rĩu nona tũkarigwo nĩ atĩa tondũ ithuĩ twagĩtegemeaga thirikari ĩno yakĩingĩra nĩ tũgateithĩka. Rĩu tũrona ona tarĩ kũhinyĩrĩrĩka tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ angĩkorwo mwana nĩ araremwo nĩ gũthiĩ cukuru rĩ etĩtwo cukuru ya kũraihu rĩ ũgwĩka atĩ? Rĩu rĩ niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ gĩthomo kĩa hĩndĩ ĩyo kĩarĩ raithi tondũ niĩ ona nĩ ndathomithirie public school na nĩ tuge ona tũgĩtwara mwana kũingĩria rĩ twarĩhaga mbeca nini ona gũkora rĩngĩ wathiĩ weyarĩrĩria na ndũnarĩha kĩndũ na mwana ũcio agathoma na akarĩkia 80. Watwara ona secondary ici cia public ũgakora ona rĩngĩ rĩ okorwo nĩ basarĩ ĩyo waheo nĩ ĩraigana no kwa ihinda rĩrĩ rĩ ũgakora rĩngĩ ona maũndũ marĩa me hau mbere ma kũgũra uniform mbeca icio nĩ irathiĩ igũrũ mũno. Nĩ ngatho Jeff Mũnga wa Waithĩra. Acio nĩ aciari a gũkũ Moro na nĩ magĩkorwo na magĩgĩtarĩria ũrĩa hihi marona thogora wa gĩthomo gĩtariĩ na mũno makĩria gĩthomo gĩkĩ kĩa mũtaratara wa CBE. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengi mũno Kim Jona. Mateta ta macio ndaigua na aciari acio no mũndĩrathoma gũkũ SMS-inĩ harĩ mũranyandĩkĩra. Actually hii masomo ya CBE iko na pesa mingi sana. That's why unapata mzazi akiona mtoto wake haelewi masomo anaona ni ngumu kumpeleka shule juu ya school fees. So watoto wengi wanafanya courses za mikono juu hiyo wanaelewa kuliko masomo ya CBE. Faith wa Kirinyaga. And then anasema economy iko juu sana. The reason why most of CBE students are dropping out of school is bankruptcy by parents and lack of government funds, bursary to schools, and we are requesting for bursaries to reduce this problem. Ken Murimi kumaorkalaruga mathina mai aciari mena mathina maingi na bursary tikoretwo ikionekana ũrĩa kwagĩrĩire. Ya mũico haha ũguo nĩgetha thiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Kamũkwa. Gĩtũmi gĩa ciana nyingĩ gũtuga thukuru nĩ aciari ao kwaga mbeca na thirikari kwaga kũheana bursary kũrĩ ciana cia thukuru, na no tũhoe maheane bursary. Nĩ mũrĩmi wa Shira kuma Karao Rũriĩ Mũkĩndũ. Masomo iliharibika kitambo ni Maina kuma Nduruini. Kagenyi marĩ kuma Charagita bũrũri witũ wa Kenya ndũkinyĩte kũrĩhĩrwo gĩthomo kĩa CBE, kũrĩhwo gĩthomo kĩa CBE na onayo ndĩrĩ irataũkwo nĩkĩo. Haya gĩtũkinyie hau nĩgetha tũthiĩ kwĩ mwandĩki witũ gwĩtwo Kamũkwa nake atũrehere ataaramu a maũndũ megiĩ gĩthomo nĩgetha matũteithie kũmenya nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ marathoma nĩgetha gũtikagĩe ciana cigũtigwo na thutha. Kamũkwa, karibu sana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno studio na nĩ matogo watarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka ciĩgiĩ rũhonge rwa gĩthomo rĩrĩ na mũnyaka gũkorwo gĩnyitanĩra na ũmwe wa mũnyiti itemi thĩinĩ wa gĩkundi kĩa elimu bora. Hihi no ũgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM na gĩtwĩre wĩtagwo atĩa? Wĩ mwega, kwa marĩtwa njĩtagwo Njoki wa Gĩcengĩ kuma gĩkundi kĩa elimu bora working group. Nĩ ngatho tũkarika ndereti-inĩ riboti ya ica ikuhĩ ya NEC ihithũrĩtie atĩ makĩria ma arutwo 150 nĩ makoretwo magatiga mathukuru ona matakinyĩte grade 10. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ riboti ĩno? Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa kũmakania mũno tondũ twagĩrĩirwo kuga ihinda rĩrĩ rĩrĩa tũrenda gũtwara Kenya in 24-hour economy in a country that is sustainable na maũndũ marĩa maingĩ manene tũraigua twagĩrĩirwo gũtwara bũrũri ũyũ nĩ atĩ tũtingĩhota gũkorwo tũgĩthaka na gĩthomo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩagĩrĩirwo gĩtũmakie mũno nĩ atĩ in the next
5 to 10 years nĩ tũgũkorwo twĩna generation yorire nĩ ũndũ wa mix up ya transition ya education. Ciana nyingĩ nĩ igũkorwo ciaregire cukuru kana citiahotire gũ transit, na ciana ici cigakorwo gũkũ cikiumĩrĩra ta thaa iria tũrona, ta thaa iria kũrakorwo kwĩna maandamano, nĩ kũraumĩrĩra gangs nyingĩ, nĩ cikumĩrĩra maũndũ maingĩ. Gwathi na mbere ũrĩa kũrathi, gwakorwo ciana nyingĩ ũguo cirĩkoragwo cigĩtigwo thutha mathomo-inĩ, then gũgũtũma ciana cigacoka cinyitane na ikundi iria njũru, cikorwo nĩ ciana iria cikatũnyamaria kana ta bũrũri, kana tũmatige thĩna-inĩ ũrĩa matakahota kwĩruta. Nĩ ngatho. Tũrĩ hau, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũrecirĩria marakorwo magĩcũngĩrĩra namba ya arutwo gũkorwo magĩtiga mathukuru maya rĩrĩa twĩkĩrĩ na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE? Kwĩna maũndũ maingĩ marĩa tũrorete, na ta elimu bora nĩ tũrekire ũthuthuria, tũraeka assessment ya transition ya grade 10 enyika, na kwĩna maũndũ maingĩ mokĩte ta illegal levies iria arimũ mararĩhia cukuru, gakorwo kwĩna school fees na kwĩna indo iria wagĩrĩirwo kũrĩha, remedio, tuition, bathi, cha motivation na maũndũ maingĩ marĩa matathĩrĩirwo nĩ thirikari. Na ona nĩ tuonete thirikari itũ ndĩrutĩte capitation, nĩyo mwana agĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo mbeca cukuru nĩguo ahote gũthoma, mbeca icio citineanĩtwo. Ta rĩu research ĩyo tũrekire ta elimu bora working group, nĩ tũronire C1 na C2 nĩcio mena infrastructure, na ti atĩ nĩ ũrĩa tũkuga nĩ around 30%. Warora issue cia infrastructure, ũgakora gũtirĩ na laboratories, gũtirĩ na workshops, gũtirĩ na computer, na kũngĩ gwakorwo kwĩna computer gũtirĩ na thitima, gũtirĩ na internet, gũtirĩ na printing materials. So warora indo ici ciĩtagwo infrastructure, ũgakora nĩ nyingĩ mũno citarĩ ho, na ũhoro ũyũ nĩ ũratũma aciari na ciana cikorwo ciĩna kĩeha. Na warora registration ya C1, C2 na C3 na C4, C1 na C2 arutwo aingĩ nĩ maendire kwĩregister tondũ nĩkuo kwĩna indo nyingĩ iria ciĩbataire cingĩteithia ciana. C3 na C4 na nĩkuo ciana nyingĩ cia bũrũri ũyũ cikoragwo cigĩthiĩ cukuru, citirĩ na infrastructure. Then arimũ aitũ matiharĩrĩirio wega. Kwĩna indo nyingĩ ciroka, kwĩna aviation, kwĩna woodwork, kwĩna metalwork, no arimũ aitũ matiharĩrĩirio kũigana, no korwo meho nĩ anini, na kũrĩa wakothi wakora ũgakora arimũ aya nĩ maragĩrĩirwo gũthiĩ gũteithia kũndũ kũngĩ, especially conflicts cia arimũ na no wa CBE, no wako na maũndũ macio maingĩ. Hihi gũkinyĩria rĩu rĩ, ũngĩiga mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBE kĩro-inĩ rĩkũ, ũkĩrora hihi arutwo gũkorwo makĩmenya kana gũkorwo na ũmenyo wa pathway iria marakorwo magĩthoma, oro hamwe na ũhoti wa aciari gũkorwo magĩkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa CBE? Ciana ciagĩrĩirwo gũcagũra kũringana na ũhoti wao, tondũ tũkiuga competence based education rĩ, curriculum rĩ, ĩrarora wa ciana kũringana na ũhoti wacio na iheo ciacio na maũndũ marĩa marataũkanĩrwo nĩmo. No thaa ici pathways iria ciho rĩ, aciari na ciana nĩ iraremwo nĩ gũcagũra pathway icio tondũ wa cost. Gũthiĩ na pathway ĩno rĩ, ĩgũtũbatara tũkorwo twĩna mbeca cigana cia kũgũra indo iria ciagĩrĩirwo kũgũrwo kana gwĩkĩra haha mathomo-inĩ maya ma pathway ĩno. Na maita maingĩ maũndũ ma STEMs na technical nĩ mararema aciari na arutwo tondũ wa mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrutwo. Na pia warora hau igũrũ nĩ turauga ona mwana ũyũ enda gwĩka kĩndũ gĩkĩ rĩ, athiĩ akora gũtirĩ na laboratory, gũtirĩ na workshop cukuru, egwĩka atĩa. So kwĩna maũndũ maingĩ marĩa maratũma aciari na ciana citikahote gũcagũra pathway iria ikũmakinyia ikinya rĩu rĩngĩ hau. Na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩratũhũra ta bũrũri. Na thaa ici warora ta thaa ici nĩ tũreka budget itũ ya 2026-2027, bũrũri wĩigĩte mbeca cigana cia gũteithia CBE. Nĩ ngatho. Mendekithia maku harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩa bure bũrũri-inĩ nĩ marĩkũ? Nĩ twagĩrĩirwo kweheria kũndũ mauga nĩ cia cukuru, ti gũtũteithia mũratũteithia, nĩ taxes itũ. Koguo mwagĩrĩirwo kũiga ya kũigana kũ make sure that ciana citũ nĩ irathoma. Gũtingĩkorwo wĩna bursary ya CDF, kwĩna bursary ya president, kwĩna bursary ya MP, kwĩna bursary yao ke mũtangĩcokanĩrĩria mbeca ici ciothe cikorwo cikĩgĩna gĩa ciana cia gũthiĩ cukuru nĩguo ciana cihote gũthoma. Nĩ ngatho. O toguo wakĩigua studio, ũcio nĩ mũnyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo rungu rwa gĩkundi kĩa elimu bora, agĩtarĩria bata wa kwagĩrithia rũhonge rwa gĩthomo mũno makĩria, gũtigĩrĩra atĩ aciari oro hamwe na ciana nĩ ciakorwo cigĩtaũkĩrwo mũno makĩria ũhoro wĩgainie na mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Ngacokia mwana kũrĩ we studio, na niĩ handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengio Wainaina wa Kamũkwa, thengio Joel Kimani wa Njũgũna, na thengio kũrĩ Gĩthũi wa Wairimũ, na nĩ wĩhia wakwa mũnene na mandakaria ndagĩka cigana ũna cia mũtungatĩri, na nĩ njũĩ nĩ agũkĩndekera.
Njokie ngatho ingĩ kũrĩ producer wakwa Mũhĩa wa Maina, nĩ ngatho mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tucemani ona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.